Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ na ndona ndumiriri nyingĩ muno mwatuma na nĩ ciahe topic ciguka tuguthi na mbere na kwarĩrĩria tukeria guthondeka mĩciĩ itũ tutekũhithĩrĩra maũndũ. No kinya mbere guthomere mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tondũ rĩ nĩ ihinda rĩa tabarĩra yake mũrĩ ndio na mwena ũngĩ wa studio mũrĩ gũtoma Kijenga tayari na timu yake no mohoro maitũ na njĩra nguhĩ nĩ mumaya na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Uria warĩ mũtongoria wa rũhonge rwa ũthuthuria Joseph Kamau augĩte atĩ a Kenya no nginya mahĩmbĩrie ũtaramu wa ũkinyanĩria na ũgima wa meciria itemi rĩrĩa kũrĩ na ngero ciĩna magigi iria cikoretwo cigĩtabanio mahinda kwa mahinda. Akĩruta ũtarani wa gĩthomo kĩa meciria kũrĩ arutwo a thukuru wa secondary wa Our Lady of Fatima Kĩriko mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo. Kamau anyitĩrĩire atĩ gĩthomo kĩa meciria kũrĩ andũ ethĩ nĩkĩo mũthingi wa gũtaũkĩrwo nĩ mathĩna marĩa maracũngĩrĩria andũ aingĩ waganu-inĩ. Waĩrũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na ũhoro ũcio makĩria kuma mwena ũcio wa Kĩriko. Arutwo a thukuru wa secondary wa airĩtu wa Our Lady of Fatima Kĩriko mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu matugĩtwo na mweke wa mwanya wa gũkundio kĩrĩra gĩa kũgitĩra meciria nĩ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria Joseph Kamau. No ũtarani-inĩ wake ahũthĩrĩte ũgĩ wa mabuku na ũtungata wa ihinda iraya rũhonge-inĩ rwa borithi gũtarĩria arutwo aya njĩra ya kũgitĩra meciria mao. You take note of everything, that you are not just a receiver, that you are also cooperating with the environment. Kamau augĩte atĩ gũtangĩkĩra meciria ma ciana cirĩ nini nĩ gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kũhĩmbĩrio nĩ aciari, arutani na mũndũ o wothe ũkuruhanaga na mwana nĩguo meciria ma gũthugunda waganu mahana ta maraingĩra kũrĩ mwana makamenyekana tene na magetherwo kĩhonia. Ũrĩa mũno ingĩenda nĩ ciana ta ici cirigĩrĩrie kũingĩra na maũndũ ma borithi, maũndũ ma kũnyitwo, maũndũ ma gwĩka maũndũ maikare memenyereire mũno, na nĩguo rĩu magĩkũra na ũrĩa marathoma mamenyage atĩ mena life yao nĩ nene mũno, nĩguo matigeke maũndũ ma gũtũma mahĩngĩcane na borithi. Tondũ ciana ici citũ ciũraga mũno nĩ ũndũ wa kwaga gũtarwo. No mwana angĩtarwo arĩ mũnini ũtari ũcio ndũngiuma kĩongo-inĩ gĩake, na angĩtarwo arĩ mũnini tarĩu tũngĩmatara marĩ thukuru magacoka kuma thukuru magũtuĩka very good citizens na tũma encourage to achieve their goals. One of the factors itumaga mundu eke criminal activities ni stress, na nĩyo tũrathiĩ everywhere na harĩa tuna opportunity ya kwarĩria andũ anini tukamera ũhoro wa stress na tukamera no cause criminal activities. Ona rũhonge-inĩ rwa borithi Kamau endekithĩtie gĩthomo kĩa meciria gĩkĩrĩrwo na kinyi nĩguo maabitha mataũkĩrwo nĩ njĩra cia kwĩgitĩra na kũgitĩra ohwo kumana na mĩrimũ ya ihoru. No ũritũ wa meciria rĩrĩ ngero nyingĩ kambĩ-inĩ cia borithi ikoretwo igĩkuruhanio na thĩna ũyũ. But really, my wish would be that within the police curriculum there will be psychological courses taught by the police on daily basis, that they are taught something really to be hammered on, that psychology is significant. That today, in today's world, without understanding psychology and understanding behavior, you are not going to be able to deal with anyone. Even when you are dating with members of the public, even with your suspects, you need to understand their behavior. You need to understand why they have done what they have done. If you understand that, you'll be able to handle it. Kamau ũrĩa arĩkia ũtungata wa borithi mwaka-inĩ wa 2006 acokire thukuru gũthoma masters ya meciria na ĩngĩ ya mwĩcirĩria wa ekinaĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Augĩte atĩ ithenya rĩrĩa rĩkoretwo bũrũri-inĩ nĩ ũrĩa gĩthomo kĩa meciria na ũkinyanĩria gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrĩrio, na koguo ti a Kenya aingĩ moĩ njĩra cia kũng'ethanĩra na maũndũ marĩa moimanaga na ngoro kwaga thayũ, na wona maũndũ ma mĩritũhĩra marĩkagĩrĩra na kũgera na ngero handũ ha gwetha njĩra ingĩ cia kũhonia meciria. Tarĩu na mwana nĩ tuge mwana nĩ oka mũciĩ na ndanahĩtũka wega, twega kũmũragia wagwa nĩkĩ, ũndũ mwega nĩ kũmenya na kũmwĩra wambe amenye nĩkĩ kĩratũma hihi ona no kũrwo mathĩna me kũ mũciĩ kũ mũrĩ mũrie nĩkĩ gĩatũma na mũikare thĩ nake akwerethe nĩkĩ araga nĩkĩ kĩragirĩria thome wega, tondũ gũtirĩ mwana no ũmwe wagĩrĩirwo nĩ kũgwa kĩgeranio, tondũ no nginya ũngĩmarora wega mũciĩ no merethe na mamenye nĩ atĩa o enywe mamenye kwaje, mamenye marathoma nĩkĩ, mamenye matirathoma nĩ ũndũ waku, marathoma nĩ ũndũ wao, ndũngĩona mathĩna maya. Anyitĩrĩire atĩ we nĩ barothi wa gũtindĩka gwĩtĩkĩrĩka kwa gĩthomo kĩa meciria, wĩra ũrĩa arenda kũwambĩrĩria na andũ ethĩ na aruti a Gatũndũ. Augĩte mwĩhoko wake nĩ kũũtambia Kenya handũ ya Roma. Ngĩribotera Inooro TV
kuma mwena wa Kiriko, Gatundu ya Rugongo, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nega muno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Anyiti itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩa ũthũkangia wa njũĩ mwena wa Nanyuki, ndeto ĩrĩa ĩigĩte ũgwati-inĩ arĩa mehokaga maĩ ma njũĩ na kĩanda gĩacio. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũtheria wa njũĩ mwena wa Nanyuki na Rikie, kuria moganĩtie tani 20 cia gĩko iria kĩrĩa gĩtetwo njũĩ-inĩ, maabitha rũhonge rwa kũramata ũhũthĩri wa maĩ na marauga kana kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũnyanjara-inĩ rwa Aberdare National Park Elema Hapisha nĩ maratarĩria bata wa kũnyitanĩra kũnina gĩtango gĩkĩ. Julius Karithi wa mũnene mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Makiaria marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtheria njũĩ mwena wa Nanyuki na Rikie kaunti-inĩ ya Laikipia, anyiti itemi ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ matarĩirie ũgwati wa ũthũkangia wa njũĩ na gĩko ũrĩa ũgomeire njũĩ nyingĩ cia Laikipia. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene rũnyanjara-inĩ rwa Aberdare Elema Hapishi arauga mũtũrĩre wa nyamũ cia gĩthaka onaguo no ũigĩtwo ũgwati-inĩ nĩ ũthũkangia wa njũĩ ici. We are depending on these rivers for water for domestic, water for our wildlife, water for our economic production. So we are simply telling the people of Laikipia County, let's partner, as the theme says, partnership for wildlife. Gĩko gĩa tani itanyihĩire 20 nĩ kĩũnganĩtio kuma njũĩ-inĩ ici. Anyiti itemi makiuga nĩ kĩonereria kĩa ũgwati ũrĩa ũkirĩte njũĩ-inĩ ona thengia ya bũrũri kũgũmĩrwo nĩ kĩmera kĩa ng'aragu na wagi wa maĩ. Morĩtie thirikari ya kaunti kwambĩka mũngũrĩro wa kwĩtarana arĩa makĩte hakuhĩ na njũĩ, makiuga maya gũkorwo nĩo macangĩire hanene harĩ ũthũkangia wa njũĩ ici. We have managed to clean our 2 rivers and we have managed to recover 20 tons of solid waste. We have got people who have built on the riparian land permanent houses. I ask the county government, because the land sector is under you, please revoke those also, so that you can be able to maintain the riparian land in this county or along these 2 rivers. Mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩkĩrĩre ũhandi wa mĩtĩ na gũteanĩria mũtugo wa kũrĩithĩria mahiũ hakuhĩ na ihumo cia maĩ, kuona nĩ ũcangagĩra hanene harĩ ũthũkangia wa njũĩ na marĩa macirigicĩirie. Proper disposal of waste should start at a household level to ensure to see to it that the entire ecosystem is well protected and kept clean. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa mũnene. Mũndũ gwĩtwo Julius Karithi wa mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3, mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nona ciehanda thaa 5. Ndona andũ aingĩ mũno matũma ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ndũ nderetire tuma nayo, na ndereti yo ngũcia nĩ yakĩhutia andũ na njĩra nene. Tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra maũndũ macio na tũgerere kũmahe kanya nĩgetha marĩũka hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ yagĩrĩire kana thĩinĩ wa tabarĩra ciũkĩte cia kũramata mũciĩ mũthenya wa Jumatatũ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndĩra gũtwara ĩmwe kwa nginya mũnene wa studio nĩgetha cemanie na mũndũ gwĩtwo Mike Jenga. Mike Jenga, ona ngoni ũkũrũmagĩrĩra, ona ngoni ũkwĩharagĩria kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũrĩa bũrũri ũyũ ũhana. Nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩria Victoria. Okay, ngwĩre Victoria aragia cararũkũ. Ni handu atigagirira airarume oro wa kuruma t-shirt na mubuto we maru na mubuto haria nusu mulingoti. Asoka kiria kĩangenia nĩ ũrĩa acokia rĩngĩ ndekenia karanja wa ndũmwa Nox thila rĩu atĩ aigatirĩrĩ muthuri wa tene mũgĩkũyũ nĩ ahikagia atumia aingĩ na no igua rĩekaga no wa rĩu no igua arathia karuma t-shirt no ũndũ ũrĩa ndakuwa hau nĩ atirĩrĩ. Yes. Tugicokia muthuri ucio wa tene. Yes. Nona muthuri ucio wari wa tene. Ati ona gukirwo ena atumia eri atatu ri. Kirwo ena atumia eri, ena atumia atatu, ena atumia ana. Andu acio ni ahotete gukorwo akimathondekerera we. Na magaikara wega. No riu wari uraigua na mupango wanga ona actually githejidika no menyete. Arume ingi marakwira bara. Utuko ukaigwa ngari nĩ ragũthanire akwĩra bara niki aumĩte Mulolongo mpango wa kando
wake aikara na guku bypass niguo na he kangä kwenda kå hä tå ka å guo kamå ä ndigakuone ndakuona å må thä nä twaumanwo kena gå kå Ngong Road rä u igatuä kania kuma må lolongo akinye Ngong Road aikarä Ngong Road må tumia anake må tå mä ire SMS ta 200 rä u akä hiå ka å guo akinya må ciä rä aingä marakwä ra o hau kaigua atä o hau hakuä gå kinya må ciä hau nä ho arakwä rä ire nä kä nä kå noga må ndå å ena toro kå rugucu nginya production yake ya wira-inĩ output ye very low no rä rä kå ramenyekana wä kwa Nyakiambi wä kwa Nyakiambũri othe nä moä kå rä o rä Thank you muno reke ngutigire kiharo tondu ndona mwina andu othe acio me timu yo othe winayo ri wote marafiki zangu mageithie othe utegucagurwo nao asanti thank you nĩ ngatho nyingĩ mũno na karibu sana mwirori witũ rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩmi ceceni ya Inooro TV asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ rũcinĩ rwa mũthĩ twenda kũrora marĩa matwĩgiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere na kũrĩ ona maũndũ maingĩ nyingĩ bũrũri ũyũ tũrabatara gũkorwo tũkĩaranĩria kaingĩ maũndũ ma andũ ahũra ũmwe nĩ njũĩ namo nĩ makĩnyitĩte thing'a mũno andũ makĩyũria twĩha ta bũrũri na twĩha o mũndũ kĩũmbe koguo macio nĩmo marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ ona ng'aragu no tũkwarĩria ũhoro wayo thogora wa mũtũrĩre naguo ũthiĩte igũrũ mũno koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria macio rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gĩkeno twĩna mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Wachira Karani kuma kũrĩa Laikipia West karibu sana mheshimiwa thank you muno karibu asante sana ndageithia thikĩrĩria na eroreri othe Inooro andu maruma thank you kwanyu nĩ kĩmwatũkĩria witũ wa mbere nĩ ng'aragu riũa rĩarĩte biũ Michael kwarĩte gwathira na nĩ ũkĩka kaũndũ gatathiraga biũ ka insecurity gwitũ ũguo macio nĩmo maũndũ merĩ marĩa na thĩna ũrĩa rĩu twĩnaguo mũnene mũno nĩ wagi wa maĩ gwitũ gũtirĩ nĩ Laikipia West constituency yakwa sorry ndirĩ rũĩ ona rũmwe rũĩ rũrĩa rũnguhĩrĩirie mũno rũkoragwo kwa mheshimiwa Faith na mheshimiwa Waiganjo rũrĩa o harĩa Nyahururu kĩrurumo-inĩ koguo twĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ nĩ tũkwarĩria tũranie atĩrĩrĩ ndonire mũndũ ugĩte ithuĩ tũhoyaga Ngai wa Isiraeli na wathi Isiraeli gũtiura mbura ona itata no meirio nginya matũheaga ithuĩ karĩha twagĩtereire makinya icio nĩ tũkwarĩrĩria karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ tũgacokia ngatho twĩna mami mwega karibu asante sana tũkenaga mũno rĩrĩa twĩ nawe thank you na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ ũrĩa wangenia tondũ ndoka ngĩroragĩra mũtumia ũcio kwaragia haha ndauga mĩhang'o ĩrĩa athuri bakoragwo nayo ũtukũ korwo mahangaga ũguo mũthenya tũgĩcaria wagĩrĩru tũgĩetha mbia bũrũri ũyũ ũngĩihũire itoka tondũ mĩhang'o ĩyo nĩ mĩingĩ mũno mĩhang'o ingĩũria athuri horerai na mwĩre waigua nĩ mũra kanua kena t-shirt thengio mũno Njenga nĩ ũndũ wa kũnjĩta rĩngĩ njenda kũgeithia mũthikĩrĩria o harĩa othe arĩ na makĩria aikaria kũrĩa gwakwa Nyandarua ndĩmetaga ciana ciakwa na nĩo manyandĩkĩte wĩra ndĩmere nĩ ndĩmendete na thengio nĩ ũndũ wa mahoya marĩa mahoyagĩra o mũthenya ĩni kwanyu nakuo nĩkĩ mwatũkĩria kwana atĩa ndagerete na hau last week ndona kũndũ kwauranga kidogo gwitũ nĩ tũramemio nĩ mbura na twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ gũkura na nginya itu nĩ tũrarĩona nĩ rĩroka itu rĩgacoka rĩkora but nĩ njũĩ nĩ gũkura ng'aragu ĩrĩ o kuo andũ nĩ ahũtu no tũrakĩmacugurikĩra na tũkĩhoyaga Ngai arekererie mbura nĩgetha maũndũ magĩrĩre na kũu nĩ metereire mũno bataraitha tondũ marora igũrũ nĩ marona nĩ gũkura ũguo bataraitha rĩu nĩyo tũrahang'ania nayo nĩgetha makorwo makĩnyita bataraitha tondũ gwitũ Nyandarua ndĩkinyĩte no nĩ gũkinya tũrahang'ania nayo karibu
Asante sana. Ni gwira we women rep wako. Niguo ni njui. Kuguo ni thia na muno korani ati akurathie na mbere. Ningi twina commissioner. Karibu sana. Muthuriti JM Waiganjo, Commissioner IPOA, karibu sana. Ngatho nyingi muno na karibu thiini wa Kimuri tutikwiriga Kimuri. Andu ni makunyoteire muno magaithie. Thank you. Ndingwenda kugeithia roreri na ndina gikeno muthi ni gwitwo Kimuri. Muno makeria ni undu arata yakwa eri wajeta nao umwe Faith ni mami mwega wakwa. Ni my women rep. Na kenda gitari wa cirakana ni twakire nake bunge, it's a good friend of mine. Juga gutire na uru kuma riria twirigaine maundu matirathi uru na gutwika utugunda gitari uga kwina ngaragu na ni huteti andu aingi ko no turathi na mbere na gukira ngai ahe andu mbura nigetha andu maria maiteka ona twakorwo tutahandite kindu kingi na njoke njuge bururi no urakihurana na uhoro wa insecurity bad deeds na ona muno makeria kurora ugima mwega wa thigari citu ni turamenya kuri ona challenges taru no raiguire ira he waratha mutumia wake acokera tha harangata ko maundu mau ma meciria mari okuo na ndina gikeno ni gwenda ku observe ati president ni areka an extra effort taru ni arehete special advisory ya task force ya kurora ugima mwega wa borithi ko he kaundu turakenio ni tondu ni kareko ni karathi na mbere na gwikwo koguo ona kwina challenges iria ciikuo na mathina maria mekuo turi na mwihoko munene ati no kuriagira hau hangi ona ni ndarorera directio yuma na gwicira nto hangire muno ndiramenya nikituti no gwiciria o undu na ihinda riaguo no ni wega hihi tumenye atiriri ugima wa mwiri witu wi bata kuri maundu maria mangi mothe mangitukora thino ningi hari indo iria hari uria tungiiga na njira njega na twitarume na maundu maria mothe turenda gwika twike tutagutinda tukigucia muno koguo no kaundu kega yuma ndereti njega na nindakena na ndina gikeno muthi ni gukorwo ndi Kimuri nigetha tucanure andu. Karibu sana. Andu ingi no meyurie kiria giatuma tukorwo twina waheshimwa kuma region imwe no uturia tuwi wa mbere region iyo ni koretwo igomeirwo ni maundu maingi muno. One kindu gigwitwo wagi wa mai wa keri mwena wa gwaku tongaragu tu muringite ona kindu gigwitwo banditry kana ito iria riu drona kuratwikire watho ni mugucenjia kuria bunge niguo wingire andu aya gutiga gutwika ati ni traditions yao ati ni unduire wao wa kuya mahiu tondu maraiya mahiu makoragana na ni mahiu maguthi kwendia koguo koro ukorwo ukiingira thiini wa groove category ya itoi tatwire atiriri miaka nenda miaka rudi tutura twaragiriria uhoro wa wici na uhoro wa banditry mwena wa kwanyu niki mwikaga kiagaga gukinyanira ati uhoro wa wici wa mahiu na uragani ni ugathira. Thank you muno Michael na mbere yo na ya nyabe jangire hau nyabe juge ni ngutuma pole ciakwa muthuri uroragiro muthenya wa ira pole witagwo Crispin hare makutano hakuhi Thubiri no kuringana na uria twaritie na munene wa thigari wa kuma gituo gitu gia kuria Rumuruti ni ati uyu tutingiwita banditry kuringana na uchunguzi wa hare ukinyite tondu mushindu na bujwo no kuratwika kuri andu maraingirire mahota kumuthesha na kahiu riu kwahota gukoro hihi ni maundu ringi makimucie muno gukira tondu gutire handu kubunjito no banditry ni riria andu moka na makihota kubunja na maingira riu hahati na bunjo gugu kwahota gukoro maho no ni pole gutikana ni njira iri kugututingikenda riria mundu akwite na ni tureka juu chini uria wothe mungihoteka nigetha kiria kihoto kia muthuri ucio gwitwo Crispin kioneke na family yao au angijoke juge ithui gwitu Michael thina uria tukorana naguo munene muno ni thina wa kurehererwo tondu gutire muici wiyaga ku gwitu ng'ombe mahiu macio ukoragwo umite gwitu he shamba itagwo ni njui ni umeiguaga itagwo Laikipia Conservancy ya muthungu itagwo Cookie Garama riu mugunda ucio ni munene muno Michael ni mugunda wa eka 100,000 na we mutitu munene muno we nyamu nyingi muno cia githaka ku ni kuonja ngiri cicukaga ikehitha igoka ikega strike gwitu cia yeke ingiria githaka kiu na cia kuingira githaka kiu ni kundu kuritu muno githaka kinene muno na mugunda no igwa ria munene kuguo kumakinyira ni gukora kwina problem nyina kuri mikuri minene muno na irima kuguo riu
njangiri ici cio itũire kũu ciĩkaga exercise kuo koguo nĩ ciũĩ tũcĩra tuothe koguo nĩ makinyĩrwo nĩ thigari muno muno nĩ moragaga thigari tondũ nĩ moĩ terĩ-inĩ yao mũno koguo thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ ũcio na niĩ ngĩciria hihi problem ĩrĩa twĩna nene mũno nĩ ĩrĩa minister witũ na ndĩrenda gũpongeza minister witũ wa internal security Professor Kindiki Kithure nĩ areka ũrĩa wothe wagĩrĩire nĩ aroya instruction yaheo nĩ Dr. William Ruto president witũ na nĩ araruta wĩra mwega kuma rĩu twathurana nĩ tuonete at least nĩ kũnyihanyihĩte ta rĩu na ithuĩ nĩ tũrageria ta ndĩ mũjumbe wao niĩ kĩrĩa gĩatũmire njokio mũno mũno nĩ ũhoro wa security tondũ nĩ ngeragia gũingata nao njĩkaga ta ũrĩa president wa bũrũri ekaga thĩinĩ wa bũrũri niĩ rũcinĩ ndokĩra maiko ta rĩu rũcinĩ thira thaa 11 nyambaga kũhũrĩra thigari ciakwa iria in charge ituo ciothe ndĩna police station ya Rumuruti police station ya Oromorani police station ya Kenamba police station ya Nyahururu icio ciothe ngamba kũhũra nĩgetha menye ũrĩa kũrĩ no otherwise njĩra ĩrĩa rĩu thirikari itũ ĩkinyĩte rĩu raiti nao nĩ tũrambĩria kuona ũtheri ta rĩu ithuĩ kĩrĩa tũrakinyĩra mũno maiko nĩ atĩ tũheo thigari ciĩtagwo NPR nĩ anake itũ magaturĩino makaheo mĩcinga megitĩre reservice nĩguo metagwo tene rĩu metagwo NPR na nĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho president witũ tondũ rĩrĩa ndarĩ mũjumbe twĩna mheshimiwa wa Iganjo 2013-2017 ndahotire kũhoya thigari na ngĩheo 440 tũgĩci distribute along line ĩyo yothe Mbavassoni ya Shambeo ya Laikipia Conservancy rĩu president witũ rĩ arokĩte mahoya gwitũ Laikipia mweri 8 wa January nĩ ndamũririe na gĩtĩo atũheo tuongerere thigari ingĩ 360 na nĩ atatuongereire right now nĩ trainee marĩ the first batch tondũ matingĩturĩire kama rĩothe 360 the first batch ya 120 iraturĩino ĩkauma mweri 10 ũmũthĩ nĩ mweri 3 makauma mweri 10 Friday nĩo makauma koguo moke maboost ayake koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ ũcio wa banditĩrĩ na nĩ banditĩrĩ imported tondũ nĩ gũka yũka nĩ yakũrehwo nĩ yakũrehwo gwitũ gũtirĩ ũici wa kuma kũu thĩinĩ nĩ gũka moka makauma na mũno mũno constituency ĩtagwo Tiati na nĩ wĩtia atĩ maiko nĩyo ĩthĩnagia Kenya ng'ima northern Rift Valley yothe nĩ ĩthĩnagia Baringo nĩ ĩthĩnagia Elgeyo Marakwet nĩ ĩthĩnagia Turkana nĩ ĩthĩnagia Samburu andũ acio nĩo kuma constituency kauga Tiati tondũ rĩu andũ nao nĩ maregire gũthoma maregire gũthiĩ cukuru ciana mwana okĩra aciaro akĩgimara ũguo ambagĩria kuonio ũhoro wa mĩcinga na kĩmatũraga wĩra ũcio na niĩ ũngĩnjũria nĩ wĩra primitive tondũ nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda kwĩ maũndũ ona ithuĩ twakorire niĩ ndaciaro ndakorire cũcũ akĩoha macuka kĩndũ ekĩraga nguo mekĩraga ciĩtagwo mĩthuru nĩ waciguaga no rĩu githĩ tũtiagĩcenjirie maitũ itũ kana mũtumia wakwa kana mũirĩtu wakwa ndangĩkĩra icio rĩu koguo nĩ twagĩrĩirwo gũcenjia na ũrĩa maũndũ marĩ rĩu tũtigane na ũhoro ũcio primitive na nĩguo president witũ ara emphasize ũhoro wa gĩthomo araugire riuraga kana rĩa kwaraga cukuru ciria hinge nĩ ũndũ wa banditari nĩ kũhingũrwo nĩgetha tũcoke maũndũ macio magĩrĩre ũndũ ũmwe honorable Faith president arĩkĩtie kuuga nĩ atĩ ĩno ĩgũkorwo ĩ thirikari mũgarũ na thirikari iria cianakorwo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa mbere akauga kĩndũ gĩtagwo ũtoi na banditry na ũici wa ng'ombe na ũragani ũcio nĩ ũndũ ũkorwo wĩ wa mũico thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ ugĩte thukuru cicokwo na gwĩkwa nĩ tũronire atĩ ũmwe wa itoi icio oete thukuru class 8 nĩyo bedroom yake class 7 nĩ ya mũtumia ũrĩa mũkũrũ class 6 nĩ ya mũtumia wa kerĩ icio ingĩ akagaĩra ihĩĩ ciake irathi twarĩria atĩrĩrĩ ĩcararũkũ tondũ wanakorwo thĩinĩ wa bunge ĩno na nĩ njũĩ God willing no gaicoka yo mũthenya ũmwe na wĩ kũrĩa nĩ gũtwĩra na inyuĩ ũrĩa mũreka thĩinĩ wa IPOA tũgwĩka atĩa inyuĩ mwĩ bunge gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwacenjia watho atĩ gũtirĩ handũ rĩngĩ tũkaigua ũhoro wa itoi ici reke ngwĩre ũhoro wa itoi ũngĩciria thirikari iria ciothe ikoretwo ho nĩ wega twĩke research tuone ũragani ũkaga rĩ ng'ombe ciyagwo rĩ nĩ rĩ gũkoragwo na wagani ũyũ wothe mũno tondũ ũkoragwo ho no ti mũingĩ ũrĩa ũkoragwo hĩndĩ ya riũa gĩtiribũ plan na nĩkĩ hĩndĩ ya riũa nĩ kuga nĩ tondũ ng'ombe nĩ irauma Tiati igoka Nyandarua kũnyua karia karĩa ke harĩa
uguo tiguo tungika uchunguzi wega ni ati itonga cia bururi uyu nicio ci exportaga nyama kuma bururi gutwara akorwo ni Dubai akorwo ni kuria kungi imatakiigaga ng'ombe na riu riria kwina riua of course gukire na ng'ombe thitwa muhaka cikiiywo uguo ambere guchunguza ni ariku ni itonga iria citwaraga ng'ombe nyama kuma bururi witu ku export mabururi maria mangi na ndirakena ni tondu wa His Excellency William Samuel Ruto mena deputy wake gututumira ya metagwo atia biraro na kuria nigetha seriously speaking andu acio makorwo makinyitwo tondu mathina maria twina muguku ti andu acio tondu o maheanaga micinga no makiraga ta Uganda na kuria kungi kurehera andu ao micinga nigetha mahote kuiya ng'ombe ici ikeiyo uguo ikoragwo ithinjitwo cie nyama uguo ng'ombe yaku ikeiyo ona ungimietha ndungimiona so uguo niguo thirikari ireka ku make sure na ni uronire ona makihanyukania na itonga imwe iria ikibandagi na kuu uguo andu acio mangicunguzwo na no mena ndege no mena ki itonga nicio cirehete thina bururi uyu witu na nio mararehe haro icio urona ta riu ndagika ino ingikwira ati andu acio marauma kuria marauma magatukora ithu andu a Nyandarua tutari thina na mundu maroka nginya gwitu tondu riu gwitu nakuo ri no amenya kwina karia ke hau uguo magatu ati marehe ng'ombe ciao kunywa mai no riria maracokia na ng'ombe citu ni ciirwo in the process na mugietha icio cianyu ciaiywo ri mutingiciona tondu magikira hanini uguo ni ithinjirwo na ciapakwo na ciathii so ucio ni undu thirikari irahurana naguo na ni ndirakena ni undu wa effort iria ikiritwo and I'm telling you na no njire mu Kenya hariari tugikinya 6 months maundu macio mothe muroigwa matigukorwo ho tondu ona minister wa interior wa security arakorwo agithie kuu we ti gutumana ti uria mundu ikaraga thi ukauga fanya hii we niwe uretwara na maguru make uguo kwina hope ati maundu macio mothe ni meguthira raina haha muthenya ungi commissioner Iganjo na kiuria kiria kiroragio ni ati borithi citu ni tugitwarire biraro citu ni twatwara maundu maria mangi mothe ni moneka makihanika no still ati andu aya matire na guoya na inyui na ni njui ruhonge rwaku rwa IPOA ni murutithanagia na ni muthia mukirora muno na ruhonge ruru rungi rwa kuma kwa interior kwa muthuri Kindiki ni maguciria ona no harabatara a lot of intelligence gathering ona tukirwaga na bandits tondu wa mbere intelligence ni onagia mundu kuria ng'ombe icio irathi na ni amaraheana micinga tondu na ni wonaga ng'ombe icio Nairobi na no yurie ng'ombe icio ruru wonaga Thika road kana ugakorwa Ng'ata road ruru rwa ng'ombe magana no mwene ng'ombe icio tondu itumite Kajiado ikura tunguga ati mathai tondu mo tuwi muno maigaga ng'ombe cia mithembe iyo koguo cokaga ino i holding crowd magicoka hihi gucithija kana guciika uria maguciika koguo he bata munene muno intelligence gathering iko na njira yagirire na ndina manari na mwihoko guo ni kurekwo wa keri ku empower thigari citu tondu thigari citu itingithi kurwa na andu mena miciga superior kumakira it is unconscionable wiciria ati thirikari na niyo ina monopoly na matharaita ina monopoly ya kugura miciga ria kienda bururi uyu ati bandits na no igo turacita bandits tondu ni bandits ati ni kung'ethanira na jeshi itu na ituike no kurathi na mbere na uici ucio koguo he handu hatigaire na ngwihoka niho turauga in good time na hagukorwo harika tondu turenda gwitikio horo ni undu urathi na mbere tondu ndungininwo bandit rituire miaka yothe koguo tutika expect ithire na mweri kana meri iri kana no tukumwe koguo equipment iria sigubatara kuheo thigari citu intelligence gathering na command responsibility
tondu ninge kundu kuu tutigubatara ninge gutuma tanu ni njui uria jeshi deployagwo of course ma deployagwo from the lowest rank nigetha acio marĩ mo gagĩtumwo the next one no ningĩ nĩ tuonete thigari iria tũradeploy kũu igakorwo nĩ ciana nini mũno very young men and women in uniform rĩngĩ ona recruitment yao maumĩte straight from recruitment koguo kona nĩ tũrama expose mũno he hihi andũ hardcore andũ makoretwo makĩhũrana na thigari kahinda karaihu koguo no tũrenda ona ithuĩ kũ enhance atĩ tũgĩe na andũ arĩa mara deploy na arĩa maraheana commands makorwo nĩ andũ mararora fiu nĩ amaratũma kũu twanaigua thigari citũ ithiĩte ta na kũu Baragoi ũkaigua nĩ moragwo thigari nyingĩ piũ ũgatuĩka scared nginya mũndũ wa kawaida akoria angĩkorwo icio nĩ thigari citũ cioragwo ũguo nĩ itoire ithuĩ twĩha koguo nĩ harendwo mũno na ndĩna ma minister wa interior tondu nĩ tũgĩte na mĩcemanio mĩingĩ mũno nake na professor o akenda kũrora sector ya security nĩ hakwanjia na nĩ andũ makũteithania tondu nĩ nyamũ ĩrenda concerted effort ya different sectors different players ithuĩ twĩ one of the players ona gũtuĩka wĩra witũ nĩ oversight members a National Police Service rĩrĩa jeshi ya deploy kũu under Inspector General wa borithi yukaga our immediate oversight na koguo ona ti oversight rĩu tũreka as such tondu over and above oversight nĩ welfare ya borithi citũ na kũmenya atĩ borithi icio iratũmwo kũu nĩ iria ciagĩrĩire nĩ gũtũmwo kũu na to gũtũmwo ciĩna proper equipment ciĩna proper remuneration nĩ irarĩhwo wega ciĩna proper risk allowances na nĩ ndore wega biũ nĩgetha ona magĩthiĩ mũtitũ matirathiĩ mahana tarĩ ciana cia ndigwa marathi kũrũa na itoi imwe mena full backing ya thirikari nĩ tũraiguire professor auga matirauma narua tondu tumenyerete ku deploy jeshi magacoka withdraw after a while ino ĩgũkorwo ya sustained war tumĩte nĩ bara ya kũhũrana na itoi ici but two and most important nĩ ũguo honorable Faith auga atĩ nĩ gũgũbatara andũ arĩa marabandia andũ ayo tondu bandits icio ticio ithondekaga mĩcinga ona ticio ciĩna mĩcinga no igwa ndagĩtarĩ Karani auga tarũ Laikipia nĩ kũrehwo marehagwo koguo nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa responsible wa kũmarehe transport kuma ona ngone tiatio all anywhere else kumarehe nginya Laikipia nigetha maiye ng'ombe icio koguo nĩ syndicate na andũ arĩa tũraria ũhoro wao ti andũ ordinary it's not me and you nĩ andũ marahota nginya kũbanga equip na kũmobilize na rĩu ona guoya ũrĩa mũnene tũngĩreciria ũhoro waguo nĩ atĩ angĩkorwo ici nĩ ng'ombe tũraria ũhoro wacio nĩ ũhoro wa banditry andũ acio marabanga nĩ andũ mangĩkorwo nginya mangĩenda no mang'ethanĩre na our security forces ona no mathiĩ na mbere na nginya kwĩyoera icunjĩ imwe cia Kenya tondũ andũ amwe nĩ mararigwo kana marĩ o Kenya angĩkorwo nĩ kũrekwo mũcemanio na haha nĩ interior cabinet secretary naguo mwena ũngĩ magakia mwaki no kaigua nĩ mahũrana koguo andũ acio ũrĩa marauga ithuĩ tũtirĩkanĩtie na inyuĩ na ithuĩ tũtiratiga kũiya ng'ombe koguo hagũbatara ũndũ wa hinya hanini na nĩjui president nĩ augĩte ũguo nĩ makũng'ethanĩrwo nao na nĩjui nĩ makũng'ethanĩrwo nao ũrĩa tũgũbatara nĩ atĩ ũndũ ũcio ũgĩkwo na ihenya nĩgetha andũ aitũ matige gũthiĩ na mbere na kũruci makĩria na mũno makĩria matigate mwĩhoko koguo nĩ kũrora thigari wega kũipu thigari wega intelligence gathering na mũno makĩria investigations ya andũ arĩa mareka maũndũ mau tondũ andũ acio nĩ moĩkaine gũtirĩ mũndũ thirikari ĩtoĩ irima rĩrĩa arĩ koguo tũreterera andũ acio matuĩke smoked out of their hiding places Mheshimiwa Karani andũ arĩa magũmagĩrwo mũno nĩ maũndũ maya nĩ ciana na atumia situation ihana atĩa ground ciana na atumia ũkaigua mũthuri nĩ okire arathota rĩu ũcio no igua nĩ kũingĩrwo na mũndũ athecwo na kahiũ andũ arĩa makoragwo mena matigĩtwo harĩa hairũ mũno nĩ ciana na atumia ndiĩ gwaku kũhana atĩa Thengiũ mũno Maiko na itanamba ona gũthiĩ hau nyambe nyongerere ũguo kwero nĩ atongoria angĩ twĩ nao nyambe njuge nĩ ũkũrĩtie hau oria nĩ sheria irĩkũ ithuĩ ta mbunge tũreciria kũrehe nĩgetha Kenya ndĩrĩ na shortage ya sheria iria ciĩ mabuku-inĩ bana Maiko nĩ njiganu kũnina mathĩna maya ingĩrũmĩrĩrwo tano nĩ ũkũririkana sorry hĩndĩ ya marehemu Mĩcuki rĩrĩa atuirwo minister wa transport
akorire gutire sheria njeru arehire mbunge no sheria iria ciarĩ mabuku-inĩ nĩ ciarũmĩrĩire andu makiambĩrĩria gũkua 14 henisani magĩtiga kũrũndĩrĩra ũrĩa twarũndagĩrĩra andu 25 na kĩgĩ speed ngari gĩtiga gũteng'era na kuma hau at least ikuũ ikĩamba igĩcoka na thĩ hanini. Ũngĩririkana hĩndĩ ya president Mwai wa Kibaki hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna warĩ mũnene mũno kũrĩa Mount Elgon ekire gĩko ta gĩkĩ Dr. William Ruto arekire gũtũma jeshi kũu na akĩmera makauma kũu rĩrĩa mũndũ ũcio wa mũico ndiũkanetagwo Matakwe ĩyo kĩndũ ta kĩu ũguo rĩrĩa akarutwo kũrĩa ehithĩte na rĩrĩa mamũrutire irima kuma hĩndĩ ĩyo thĩna ũcio ũgĩthira no gĩthira kaimana nginya gũkũ rĩu ndenda gũ support makinya macio maroirwo nĩ thirikari nĩ makinya ma bata mũno tũngĩthiĩ na rĩtio uhoro ũcio wona wathiũthiĩte ũguo na ũguo mheshimiwa Iganjo akirwa Iganjo uga tuthiĩ thirikari ĩtangũmagwa thĩ tondũ ya gũthiĩ thirikari ta rĩu maumĩte ũguo iguire mheshimiwa Mami Mwega uga maumĩte na kũu makora atĩ moka kũnyua maĩ kwao na kũu robo zaidi tũbunda turo na makuĩte atĩ nĩ mĩrigo yao twĩna njũa na ndũĩ ũngĩhingũra kabunda kau ũguo mũrigo ũcio nĩ mĩcinga nĩo maroka kũhitha tondũ maramenya jeshi ĩkũrĩa rĩu ĩramombu mĩcinga ĩyo koguo ũyũ nĩ wĩra ũkwenda ũtwarano naguo na thirikari ndĩkanoge ũguo ndaiguire Professor Kidikiero nĩ president witũ aikare kũu nginya mũthenya ũrĩa agatiga ũhoro ũcio nĩ wathira amwĩrire in fact ndagacoka Nairobi aikare kũu na ona ma sustain ũhoro ũcio niĩ ndĩna ma nĩ tũkuona ũtheri ta rĩu kũrĩa gwitũ nĩ wanjũria kĩũria ya atumia na ciana nĩma atumia na ciana na mũno atumia nĩo matigagĩrwo mũrigo ũcio ukona mũndũ nĩ okoragwo mũndũ ũcio ararĩ na twana twake 5 6 agatigwo mũtumia agatigwo na ciana icio na nĩ ũĩ ta rĩu ũrĩa kũhana na kũrĩa gwitũ tũrĩmaga season ĩmwe ya mbembe ũndũ nyamũ nĩ mahiũ nĩ magĩkuire magĩthira season teno ĩrarĩ kuona ndĩna uma maciaro mena kũrĩa mari koguo andũ matirĩ kĩndũ gũtirĩ kũndũ mũtumia ta ũcio angĩhota gũthiĩ kũhũra kĩbarũa rĩu ithuĩ ona ithuĩ atongoria tũgatigĩrwo mũrigo mheshimiwa yani njũĩ nĩ egwĩtĩkania nani tũgatigĩrwo mũrigo wa ta rĩu kwĩna ciana kũrĩa gwakwa Laikipia West ingĩgũtarĩra Michael ndĩrathomithia igana rĩa itawanu twana tũrĩa ndakorire ciana nĩ ciacokire cukuru nĩ ciathire twarĩkirie class 8 makeo gũthiĩ form 1 matirĩ mathiĩ wiki 2 wiki 3 rĩu ndĩraforce gũthiĩ ngĩmamombaga koguo nĩgetha tuonera tũngĩmateithia na CDF ciana icio ithome so oguo arauga nĩ ũhoro wa ma andũ aya atumia ciana nĩo maratigĩrwo mũrigo ta rĩu right now gwitũ nĩ kũũru mũno ona afadhali kũrĩa aheshima aya maumĩte tondũ kwao at least kũu gwĩtwo waru tũminji na kĩtũ indo tũguo horticulture nĩ mahotaga kũrĩma na kwao mĩgũnda nĩ gwitũ rĩu andũ tondũ gwokire bei ya mbembe ĩkĩambata matirĩ mona mbembe ĩkinyĩtie 5,500 andũ nĩ mahenereirio kwendia tũrĩa tũnini marĩ na tũraithi na kwĩna ng'aragu nyeri in fact ndauma handĩrĩra gũthiĩ kwa minister wa ũrĩa ũrũgamĩrĩire yes Rebecca Miano twarĩ nake mathiko twarĩ na mheshimiwa Friday kũrĩa Ihũrũrũ nĩgetha thiĩ ndĩmuone nĩgetha andũ akwa arĩa me kũrĩa gĩcagi kĩa Maina gĩcagi kĩa Mangu nĩkuo ndĩrathomire ira ndĩrathomire gĩcagi kĩa Maina kanitha wa Catholic ndĩracoka ndĩrathiĩ CFF hakuhĩ na Mangu na nĩ maranjĩria ũhoro ũrĩa mahũtĩte nĩgetha at least ithiĩ hote kũmahoera tũirio at least tũhote kuona tũgwĩkate mheshimiwa tondũ ngĩrora nginya SMS iria iroka ũi ĩra Mami Mwega tũririkane mwena ũyũ ũi ĩra Mami Mwega nĩ tũhũtire mũno twĩta bũrũri nĩguo tũtige gũcoka ũhoro wa kugaga atĩ imera nĩ njũru mbura nĩ thirire gũtirĩ maĩ nĩ hatũkũingĩra tũingĩre twĩta bũrũri twĩta thirikari na twĩta andũ kĩũmbe hakuga tũtigeterera mbura rĩngĩ ũrĩa thirikari ĩno ĩreka namba ĩmwe nĩ ũhoro wa maĩ bũrũri ũyũ tũtirarĩ na kĩndũ gĩtagwo water harvesting at all tũhoyaga mbura ĩũke na mbura yoka maĩ macio mothe makora right now ũrĩa kũbangĩtwo nĩ atĩ nĩ gũgũkorwo na kĩndũ kĩretwo water harvesting atĩ takorwo nĩ kũrĩa gwitũ Nyandarua gũtirĩ handũ hategũkorwo na ndemu kana water pans tũkũhota kũiga maĩ for long na nĩgetha rĩrĩa kwagĩa na kiangazi maĩ maya twĩnamo makorwo nĩmo marĩrĩmaga mĩgũnda-inĩ
So that is one thing that we are doing. Na nĩ njũĩ nĩ gũgũka wega. No na itanaria hau, he ũndũ ũngĩ ũhoro wa bandits. Ndĩreciria niĩ ta mami mwega. Na ũrĩa niĩ njũĩ atĩ no gwĩkĩke na no kũhotekeke. For example, movement ya ng'ombe. Nĩ tũrĩ na andũ arĩa metagwo nomads. Na nĩo matikĩte advantage ya kuga atĩ no ũkorwo umuthi ũyũ wĩ Nairobi haha bara-inĩ, ũcoke rũciũ wĩ Laikipia, nĩ ũtwarire ng'ombe icio movement ya ng'ombe icio no mwaka tũkorwo twĩna restrictions. Restrictions nĩ kuga atĩ akorwo nĩ Tiati, for example, ng'ombe kiuma Tiati ĩthiĩ gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ, no mwaka ĩkorwo ĩna marũa maigana ũna. Na nĩkĩo nĩ tũkũhota ona Maathai o enyewe gũkorwo atĩ nĩ mekũheo handũ hao harĩa marĩkoragwo atĩ na ng'ombe ciao na indo ciao, no matingiuma hau matahetwo authority. Ũrĩa tũrona ũmũthĩ nĩ atĩ ũmũthĩ weciria nĩ ũkuma Tiati ũkĩranie ũthiĩ Laikipia or wherever, you have the freedom. No gũkĩria indo ciaku. Na rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ ũcio, counties cikorwo nĩ irerora na mahiũ macio. Itũ ya Nyandarua, ng'ombe cia Nyandarua itikaume cithiĩ Laikipia itahetwo authority ĩyo. Na hau niho nao borithi megũkorwo maheo ona hinya wa gũkorwo atĩ nĩ mararora maũndũ macio, mongererwo matharaita marĩa tũraria ũhoro wamo, na andũ mekĩrwo guoya atĩ gũtirĩ mũndũ ũkauma Nyandarua na ng'ombe ciake athiĩ Laikipia, tondũ nĩ aramenya agĩkinya Laikipia, andũ a Laikipia nĩ maramenya ng'ombe ici ti ciao, nĩ mekugĩrĩria. Hau nĩ gũgwĩka ũguo. So ũhoro wa mbura no mwaka twĩtĩkĩre maũndũ ma irrigations. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Nyandarua, karia gaitũ nĩ kahũ, no mwaka kenjwo nĩgetha mbura ĩkiura kũgĩe na maĩ, na maĩ macio matuĩke ma gũtũteithia in this way, atĩ andũ arĩa me around that area nĩ mekũhota kũrĩma na maĩ ma iria rĩu, na kũrĩa guothe kwenjetwo ndemu gwĩkĩrwo maĩ mĩciĩ. Nĩ kũrĩ kwenja ndemu na kũmĩtiga hau, na wone atĩrĩrĩ, ona ũrĩa ũkuhĩrĩirie ndemu ĩyo ndangĩhota kũrĩma na maĩ macio, tondũ ndaraheo hinya, ndarekĩrĩrwo mĩberethi, ndarekĩrĩrwo atĩa. Thirikari ya William Samuel Ruto ũyũ nĩyo ĩkĩrĩire, na niĩ nĩ ndĩramenya atĩ twaheo patience kidogo tu, tondũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa kũrathiĩ, ndĩ harĩa nĩ njũĩ. Ndĩrahoya andũ magĩe na kũmĩrĩria tu kidogo, tondũ number one, tukĩingĩra ithuĩ twakorire thirikari ĩ empty. Ũguo na twekĩra ona kwaura, ona twekĩra maĩ macio, no kũreme gwĩkĩka in this 1 year atĩ maĩ nĩ megwĩkĩrwo mĩgũnda-inĩ na andũ nĩ megwĩka irrigation. No nĩ njũĩ atĩ within 1 year maũndũ nĩ megũkorwo magĩrĩte, mĩgũnda nĩ kũrĩmwo, nĩ tũgũkorwo twĩna kũndũ gwa kũigaga onakorwo nĩ waru, twarĩma kĩmera gĩkĩ kĩa waru, twĩna kũndũ tũngĩiga waru icio, kwĩna fridge, kwĩna atĩ waru icio nĩ igũikara nginya igeterera hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa riũa andũ marutĩrwo. Kĩũndũ kĩu gĩothe gĩekĩka, Kenya nĩ kũrũgama na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tuka-import irio cia kũhe Kenyans. Mheshimiwa, nĩ tũka hau harĩrĩ, Mheshimiwa, ndĩrenda twarĩrie haha empty coffers, atĩ makwĩna makũmbĩ ma bũrũri me mathũĩ. Ndonire Mheshimiwa Deputy President mũthenya wa ira akiuga nĩ gũkorwo akĩmagweta na nĩ kũgũkũ nĩ amathũire makũmbĩ maya. Ndĩrenda twarĩrie rĩrĩa Mũkenya rero tũrakorire makũmbĩ ma bũrũri me mahaterĩ, ũũ nĩ kũmaanisha atĩ, ũũ nĩ kuga atĩa, na ripple effect kana thĩna ũyũ ũgacoka ũtũkore gwa kahinda kaigana atĩa, Mheshimiwa? Itanathiĩ hau, ngwenda kuongerera ũguo Mheshimiwa Faith auga ũhoro wa insecurity ĩyo, tondũ gwitũ nĩ ũĩ Michael, nĩ ithuĩ thĩna ũrĩa mũnene witũ nĩ insecurity. Ta rĩu nĩ tũrona ngũrani nene mũno thĩinĩ wa regime ĩno ĩratongorio nĩ Dr. William Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ĩrĩa ĩrarĩ ho. Tondũ mbere-inĩ Michael nĩ tũrathiaga kũrĩa tũkaranĩria na security apparatus arĩa marũgamĩrĩire thigari kũrĩa, na magatwĩra wega, maratũma nginya drones
na makona kuria jangiri ciri no ni kurari na complexity ndiuria itagwo na gikuyu yani utongoria uri urariho ni andu marari na interest ciao akorwo ni kuugwa cooking armanira ikibia conservancy ng'ombe iria ci ku igakorwo ti cia kuki ni cia tongoria kuguo na drone cionania mahiu ma maigitwo kuna drone yo yonania uguo gutiri undu ungikwo tondu kuna thimu ingeiro mana guko iguru ikauga mutikahutie ng'ombe tunona tumundu tungi turora tumundu tutugo tumundu tuhunyuku tutari nguo ukarigo kana niko kene ng'ombe ici 5,000 10,000 kararithia turarithia tumundu tarate no mecingere tona no igwire nginya na tembea uria warire njonoko ni takiwa one time ndandu acio mena mecinga mikari gukirira ina thirikari taru for example 3 weeks ago igari citu ni cirigite gwika wega muno inyitanire na home guard ikioheria ikia bush andu mathi akuia maumite tiati na ni moragire andu ana moraga andu ana micinga iria mari nayo ina maiko yothe ari M16 igwo jigwa egito yona dimio jigwa M16 ngerara maha OCS era gathigari ciake ciure na guku tondu matire o makoro na G3 makoro na AK47 na ni very inferior he mucinga uria koguo as washimwa ugo marauga ni hekupatara thirikari riu take this opportunity tondu hena goodwill ona kone micinga o maguriro security apparatus itu maguriro micinga ria kumachi no ukoro ria marathi kuhurana naguo tugiro andu ta America ni mahotire kuhurana nginya na guku Afghanistan na ni kunene muno kuma kwao na kina ki na at least ito iria ciathi akoya kuhura ndege ciao na ki ikiambe ikihorera tondu mamenyire security uria aria meamdi makahota guka na indo cia gukauta kuguo na kuria gwitu uguo niguo kwagirire yes ani ugwetire ati mena micinga miruru na gukira aria ina thirikari hau atia ni aya mararehe indo ici ni aya marahota gukorwo ati ni mekurehe micinga minena nene ona gukireria thirikari meneo ndenda tuikirie no ni gwenda tugicoka ni tukura muno ono horo cio wa water pads na no turiro horo wa coffers government coffers ati makombe ma thirikari mwakorire me mathue koguo ni kuga atia ucio ni horo munene muno gutwika ati muingira mwakora gutire ona ndururu murakiruta wira atia damu ici morauga ni tugwaka atia damu ni ndakorire kuria haria ndathie ni ndakorire andu mari yandikithia guthondekerwo damu hau hacove hau hasibu ni ndakorire andu makiandikithia guthondekerwo damu mwena ucio no makiuga damu iraria mugunda munene ti athondekerwo iraria hakwi nuthuika kungikwa atia mathondekerwo tunina nini tukota makota kugetha mai mao ndungigwa ndeto ici kundu kungitiga thiini wa Kimuri University tuikirie coke kaida atari kunene Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oh yes! Goko Top Care Lands Kenya ni twarugoria Title Special Saturday. Ogwone kugate ni turiheanaga title o Saturday kuri we ugurita mugunda na ithwe. Na mathogora guku ni matinangie niguo gutigirira we ni we gwatira broti Goko Top Care. Ogwone guo kuri titles turiheanaga o Saturday. Oho twena mugunda juja wa 595 na Joska ni 395,000. Mugunda uyu tugwikireire gate tugacoka tugakoirigira wega na wambuka na ngirigana rimwe ugetekerio gwaka hau tucerera Ruiru kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oithia.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Enditwa ria mohigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We ũreciria atĩ rĩu no ũhote gũtũma mwanake wa gĩtonga akorwo agĩkwenda na akorwo agĩkũhikia? Twacaranirie na Martin aituonie ũrĩa itunda rĩhandagwo space feeding ya itunda na ũrĩa tũbatie gũtake ya itunda. Nĩkĩ rĩu wetereire? Ikira thĩinĩ na ihenya ũnengere Richard maratathi macio nĩgetha acaine. Ũreciria nĩ hahũthũ ũgũre yugithia. Vuka to Airtel Money. Aje janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Utume Airtel to Airtel for free. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ngeithĩria ahecimu acio othe mũno Mheshimiwa Faith tokwanyu gwika Kitale ona ithuĩ twĩna marũrũ maingĩ mũno tondũ ito icio ciroka nginya gwitũ mĩrango-inĩ. Why don't you cut the supply of bandits, e.g. water, food, bullets, etc. Kariuki kuma Miela, asante sana. Ucio ũngĩ akauga nĩ Mheshimiwa kana nĩ ũrageithio mũno nĩ andũ aku magwaku makauga nĩ magwetereire nĩ ũndũ wa irio no acigwete rĩu megũkorwo menayo mũno. Good morning Jenga, kwa nini serikali haiwezi clean up hiyo msitu wote huko bandits wanajificha? David Gitonga kutoka Karinga Murang'a, asante sana. Good morning Jega, Dereti Jega Vio, no rĩrĩ mũraria ndaigua mũraria ũhoro wa andũ acio tuaturũkana ithuĩ tũtũire na itoi ciana citũ ikuĩte day in day out mwena wa northeastern belt ĩyo, akauga ciana ciao irakorwo ikuĩte every day nĩ ũndũ wa itoi iria nacio ciĩ mwena ũcio ũngĩ. Ngwĩcia no ũhoro tondũ no ndĩrona ũngĩ ũroria haha. Good morning, what happens to when we start opening up our borders along the northeastern region? You know, Shoga Kaugahan Jenga, I'm a retired GSU officer. I'm following the operation with a lot of disappointment. I have a plan which can remain history on this matter. How to reach the authority is a problem. Nĩarenda kwĩrutĩra caria mũthuri ti wa iganjo muhe plan yaku nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩa andũ makorwo makĩmuruta atĩ ito igakorwo ina mĩcinga mĩrũrarũrũ ona gũkĩra thigari ici twĩ nacio haha na gũkĩra nginya security apparatus citũ. Nĩ mwĩkĩte audit ya maũndũ maya? Na tũkona no nginya gũkorwo kwĩna marĩki ĩramatch iria gazetted na iria ciũĩkaine tondu warora nginya equipment ta rĩu iria ciĩkuo na borithi citũ na ndingĩenda gũteretia debate ĩyo haha no na bado iria what we are recommending gũtikinyĩte hau although ũndũ ũcio nĩ ũrekwo no tũtikinyĩtie hau tũtingiuga with certainty tondu nĩ tũnyitaga a lot of complaints kuma borithi na tarĩu ũguo kwanja ciroka gũka nĩ tũrĩ toll line koguo 1559 nĩ koragwo ĩ free na tora operate koguo uyu no ahure angenda gukorwo 59 ona ndagutinda akiuria mundu ni kuoywo na ni akwerethwo uria gwika na ni akunyitithanio na heo contact iria ciagirire ona ndagubatara ni gutinda akihurira koguo na line yo ni njaga muno tondu ni free na most of the complaints turanyita ni cia kuma thigari iria deployed o ikiarĩrĩrio maundu maria ngugite proper intelligence gathering na muno makiria ona nginya medication
yao na command responsibility mau nĩ maũndũ muhimu mũno no ũrĩa njugire andũ acio arĩa ene wĩra ũyũ muheani wĩra ti mũndũ mũnini na nĩ mũndũ wĩna mbia na nĩ mũndũ wĩna hinya mũingĩ na nĩ mũndũ ũĩkaine na ti ũmwe na ti erĩ na ti atatũ na acio nĩo mararehe thĩna bũrũri-inĩ ũyũ na nĩo marahũthĩra bandits acio nĩ kũrĩhwo mararĩhwo nĩ kũrĩhwo marĩhagwo ng'ombe nĩ kũiywo ciyagwo it's a commercial enterprise ti cattle lustring ũrĩa tũmĩũĩ it's a commercial enterprise koguo hau nĩ tũgũbatara gwĩciria mũno atĩ rĩrĩa bũrũri ũyũ ũrageria kũhũrana na ng'aragu kũrĩ andũ angĩ nao maroraga andũ a Kenyans makĩmathũkũma kana makĩmatunya mbeca ciao toguo Honorable Faith akugaga mokaga Nyandarua rĩu tiga kũiya ng'ombe matiga marĩithia mĩgũnda mũndũ ũrarĩ na tũwaru na tũbebe tũrerera makiuma Olborosat mabatĩte mũrĩmo ũcio wothe wa werũ andũ acio othe itumatigagwo matarĩ kĩndũ mũgũnda it is very painful na andũ acio ũngĩthiĩ kũng'ethanĩra nao makoragwo marĩ andũ very dangerous makoragwo makuĩte matharaita ti ũhoro wa itherũ ũguo ndagĩtarĩ Karani arauga atĩ bunda icio ikoragwo ciĩ na mĩcinga ikoragwo for real makoragwo na matirĩ guoya na ndanaigua incidents nyingĩ mũno tondũ andũ aitũ nĩ mathiaga makang'ethanĩra nao ũkona mũthuri nĩ aumĩra we toa iyo ng'ombe akahũrwo njũgũma ya mũtwe akagĩa na fracture ya kĩongo nĩ tũmwana tũu they are dangerous they are armed na nĩ andũ maroneka matirĩ na guoya koguo nĩ andũ marabandwo wega nĩgũndoria backup yao nĩ ĩrĩkũ akorwo kamwana kanini nĩ gakũhũra mũthuri njũgũma ya kĩongo na gatiĩtigĩre na gatinaine backup yao no harĩa ũhoro ũyũ ũrĩrĩkĩra nĩ harĩa President William Ruto ndwara icio ararutirwo ũguo na arauga atĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũthira tondũ in fact thirikari ingĩenda ũhoro ũcio ũthire nĩ ũgũthira na ndĩrenda gwĩtĩkia tondũ ningĩ nĩ ũru mũno kũgeria gwĩkwo ũndũ kana gũthiĩ kũnyitwo andũ gũtekĩtwo proper intelligence atĩ mũndũ ũcio akinywo igoti-inĩ hena ũira mũiganu wa kũmũconvict no gũkorwo a very sad story tondũ andũ acio amwe tũrari ũhoro wao nĩ leaders manakorwo me leaders in this country na nĩ ũru mũno gũthiĩ kũnyita mũndũ mũmũtware harĩa athitwo acoke arekio nĩ akuga nĩ victimization koguo ndĩrenda gwĩtĩkia what is happening now nĩ intelligence gathering na investigations proper investigations cia andũ acio magĩcoka gũka kũnyitwo tondũ manyitwo thĩna ũcio nĩ ũgũthira o tũrĩa tugire ũhoro wa Mount Elgon Matakwa he was a warlord na nĩ ang'athanĩirio nake na aragia ũhoro wa mĩgũnda narĩ na support narĩ na andũ aingĩ mũno thutha wake no rĩrĩa anyitirwo na akĩninwo gũtirĩ mũndũ waugire ũndũ tondũ nĩ mona ũndũ ũcio wekĩka nĩ ũndũ wa ma na mũndũ ũcio hena ũira wa kũmũthita na kũmũconvict koguo ona tũngĩtinda tũkĩaria haha gũtarĩ kũranyitwo those who are backing them tondũ Karĩnjio ũguo auga Mike those boys they are very courageous tarĩu nĩ ndĩrathiĩte gũkava Olborosat ikũrora nĩkĩ kĩndiraire kũrarĩ na ng'ombe ũyũ ndĩronire tũmwana twambĩrĩria gũka harĩa tũrĩ makĩaria na mararia Gĩthweri tuko hapa kwa sababu hata sisi tunataka ng'ombe zetu zikunywe maji na ndiramenya rĩu nĩ ndĩracogothwo nigetha njaria so I decided reke mahĩtũke mathi na irarĩ nyingĩ we had to wait ciambe ikĩhĩtũke ona ndio irathiaga na kuna nyingĩ piũ so andũ acio nĩ mahetwo hinya nĩ arĩa mahete wĩra na warora anake aya rĩ ũcio mwanake ona ndarĩ ona kĩrathi nĩkĩ ndarĩ ona ndarĩ aingĩra cukuru ona ndoya ona nguo iria ekĩrĩte ndoĩ nguo ciĩkĩ wĩciona monagĩra na gũkũ atĩ nguo nĩ ciĩkĩragwo wekĩrĩtie nguo ũguo so ũrĩa thirikari ĩreka nĩ kwamba kũmenya itonga ici rĩ nĩ irĩkũ na ndĩrakwĩra within a very short time nĩ ũkũmaigua within a very short time nĩ ũkũigua ũyũ nĩ anyitwo ũyũ nĩ anyitwo ũyũ nĩ anyitwo o ta ũrĩa commissioner arauga haha tũtingĩambĩrĩria gwĩka kũnyita andũ ovyo ovyo mũtekĩte proper investigations so acio maraheana mbia acio marauga ng'ombe ciiywo acio mararehe waganu acio mararehe mĩcinga gũkũ acio nĩo marethanwo nao tondũ matanyitwo acio gũtirĩ wĩra tũraruta Mheshimiwa Faith ndeciria mwena Mheshimiwa Karani haha andũ arĩa marara raini o mũthenya kwanyu kana nĩ irio
kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo basari. Katũingĩre haha basari. Wauga imwana ici tũmwana tũtũ ti mũndũ ũrĩa wonekana wona kĩrathi. Ena ritho rĩake ndaraingĩra thingo inya cia kĩrathi. Yet inyuĩ mwĩta ohecimwa kũndũ kũrĩa nĩ mũratwarithia mũgĩkĩra mawatho-inĩ manyu nĩ kũratwarwo mbeca cia basari. Mũgĩkĩra mawatho-inĩ manyu nĩ mũratwara mbeca cia gĩthomo. Mawatho-inĩ manyu kũrĩ nginya tũbeca tũngĩ mũmanengerete tũritaritũ equalization fund. Ĩto ndũ ũrĩa kwao kũragĩtuĩka gũtirĩ kĩndũ. Then o harĩa gũcokete ha mawatho gũtikĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩcenjia mawatho maya. Amwe aci itonga icio rĩ onao no maraheo basari makahe andũ akwao. Wanyita no andũ akwao matirathoma. Icio nicio investigations iria irekwo umuthi ũyũ. Tondũ ta rĩu no ngĩrwo nĩ mũhecimiwa rĩ aheanaga basari igana atĩa rĩ na andũ ake ũrĩa maigana rĩ ucoke ũtare na kũrĩa nginya macukuru gũtirĩ na akiheo basari yake arĩa nĩ maraheo. Niĩ ngĩheo mama wako no araheo nyingĩ kana nini. So icio nicio investigations iria irekwo ndagĩka ĩno, because there is no way ũngĩkorwo atĩ we ũraheo milioni igana rĩa gũtwara development gwaku gwaka macukuru gwaka na gũtirĩ cukuru ĩroneka. All we can see nĩ bandits. Maũndũ macio nĩmo marethanwo namo. Koguo nĩ biacara. Nĩ biacara. Conclusion nĩ ũhoro atĩ nĩ biacara. Nĩ biacara Michael na nĩ biacara kari tondũ tarĩu ngũrie Michael mundu ng'ombe ĩrũgamĩtio ũguo ĩna ngiri kuma ngiri 70 gũthiĩ na igũrũ. Ũngĩthiĩ kũmĩendia tondũ kilo ya nyamari tũragũra ciringi 700 800 githĩ tiguo. Koguo ng'ombe yangĩkorwo nĩ kuma nyama niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa veterinary koguo no ngwĩre angĩkorwo ng'ombe ĩno ĩna kilo 500 ĩna nyama cia kilo 250 kwa 50%. 250 ũngĩmultiply na ciringi 700 ũkona ng'ombe ĩyo nĩ ĩrakĩria ngiri 100 rĩmwe. Koguo rĩrĩa mũndũ ũcio ena ng'ombe icio ngiri 1 ni utonga wigana atĩa akuĩte. No mũndũ ũcio muonaga ndethambaga ena kĩratũ kĩa nyamũga na gacuka. Icio nĩcio indo tondũ tiwe mwene ng'ombe ici ciĩna mbwenyenye iria nene. Na nĩkĩo thĩna ũyũ tarĩu gũkũ Nairobi gũgathondekwo wega county government ĩkahanda mahũa national government ĩgoka ĩkahanda nyeki mũndũ agagoka na ng'ombe 500 na ndarorio na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria nginya gavana wa Nairobi ekuona kĩ inspector general ikara gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria ũgathũkangio ageni aitũ magona taũni itũ ikeire ũru ng'ombe imĩte kũu na hwati. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũramũria tondũ ng'ombe ici ciĩ nene. Ucio nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno. Tarĩu gĩthaka kĩrĩa kĩa Laikipia Conservancy niĩ ngĩũrio Michael Korono njũrio tũikare thĩ na atongoria a bũrũri ũyũ na nĩ tũikaraga thĩ na I have given my proposal. Gĩthaka kĩu tũmenye ũrĩa tũngĩ compensate. We have National Land Commission. National Land Commission nĩ tũmeaga mbeca as parliament ĩgĩ na mbeca cia compensate andũ nĩyo compensate reri ĩgĩakwo nĩyo compensate kũrĩa kũngĩ barabara irakwo kũrĩa kũrendeka bypass shamba ĩyo tũmĩakwae tondũ mwene nĩ aremirwo nĩyo onake in fact arathĩtwo maita merĩ akomete gũkũ agakani Michael anakava ndanona ũkĩkava ũhoro ũcio arathĩtwo nĩ mĩkoro ĩyo koguo nake ndarĩ na peace kũu gwake ona akorwo agwĩta gwake tondũ nĩwe ũna taito ti gwake pasi tondũ gũtirĩ ũndũ ekara. So niĩ ngiuga thirikari ĩtĩkĩre rĩu tũikare thĩ nake tũmũcompensate gĩthaka kĩu. Thirikari yoe gĩthaka kĩu yoya gĩthaka kĩu rĩ ĩtware jeshi kũu ciĩkagĩre training kũu hagĩe na buffer zone between andũ a Laikipia na Asamburu na kũrĩa kũngĩ hagĩe na buffer zone andũ mahote kwĩikaria kwao. No ũhoro ũyũ gũthira no thire kaimana. No as long as interest ya itonga ici irĩ oko Michael thino tũgũikara. Mheshimiwa kana nĩ kũrerwo atĩrĩrĩ tũgũka kũrwe JM kũrerwo mwene gĩthaka gĩkĩ. Yes. Gĩthaka gĩkĩ to conservancy tu. Yes. No kũ indo citũ irathiĩra nĩ kũithia atĩ ongorwo nĩ mbogo ongorwo nĩ dikidiki na nyamũ tũngĩ tũthia tũraurutĩrwo gũkũ tũgatwarwo mabũrũri mangĩ. Nĩ mũrorete nĩ mwĩkĩte investigation ya kuona gĩthaka gĩkĩ kĩngĩcokerio bũrũri atĩa kĩeherio conservancy ya gũtuĩka nĩ kwa mũndũ. Yes, tarĩu tũrekire ũguo Michael when I was a member of parliament na nginya ũrĩa ũrokire ho we have really pushed tukiuga atĩrĩrĩ tondũ procedure ĩno nĩ ndaihu ya gwaka gĩthaka gĩkĩ reke twĩnje mũtaro
mutaro na niturenjire mutaro munene muno umite kundu gwita oro morani wathie nginya handu hetagwo Kamwenje over 60 kilometers between us na kuria kuhutanitie gwake na gwitu turekera mutaro ucio nigetha mutaro munene wa biti 10 na guikuruka biti 10 kurika biti 10 undu ng'ombe tangihota gukiririo hau tariu over time mokaga mararaga ku magicokia tiri ucio nigetha ng'ombe icio ikire tariu last week turatumite twina gavana turatuma gitinga kiria gia guoko kugeria ko scoop tiri kuma mutaro ucio twikia magacoka magoko tuku magacokia so in fact riu turakoni kurudire riu tiri ucio tugeikia tugacoka tugogoka na grader naguo tiri ucio gagikuo gatwara kundu kunene nigetha na tumahe kibarua gia gugietha tiri wa kuyuria so you see ni andu ni akungita maiko ni kungita ucogothi yani ndina pisi akwa bio na de mauma tariu kan imagine kwao so many kilometers kuma kwa andu cio maumite ona gutia ati magoka kwao kumongita na andu ayo guiguire okiro ni atongoria umaririe njenga mako tariu we njenga ngiuma ha umuthi wikire karuhio haha uingire tauni ino gwiciria ngari ringi ukagukunyita acio mathiaga na hiu icio iguku njugu macingererio guku micibine matimo athiete nao na gutiri mundu moraia bururi uyu ni ukwenda ukorwo na watho umwe watho uria ukungava ukabe Faith ukabe Michael ukabe Waiganjo na mundu wothe mu Kenya no gutigakorwo mawatho maita me Arms Act impunity Mike impunity ugeciria atiriri ng'ombe icio kuria ciumaga na kuria ithiaga ri ona utagubatara guthii thukuru ri ni ukumenya he mundu ura direct ng'ombe icio tondu ya marathi na maguru no compass ya kuria magutwara ng'ombe ri is a scientific movement igubatara monitoring na merwo go left so many kilometers go right how no mukora mai go you see it's a drone or information ira monitor by a high equipment nona koguo ni tutige gwicira maundu maya ni ordinary kamundu kau gatingimanya kuma oroboro sati guthi lake Turkana ga kugera ku na ga kuringira ku hari ara maramahe ohoro that is what we have gathered hari ara mameraga umuthi muguthi mwena ona umuthi muguthi mwena muna umuthi cikonywa kuna secondary iga ng'ombe Nairobi gwaku imwe ukamage hau ikugirwo rucini rekanjo because there are laws na niko gwiciria wa dagitari Karani akugaga we don't need any more laws mawatho mekuo ni enforcement iwa ikorwo ng'ombe Nairobi ng'ombe 200 ni iguka ikirire Nairobi uguo ni ciekira jamu na ni ciekira jamu twikanitie ciakaga kunyitwo niki ciakaga kunyitwo ask yourself agikorwo kwina mawatho against mahiu in urban areas na ici ni ona muthe ire kuo ona tha ici ungithicie kuo you tell me ciraga kunyitwo niki koguo nita kuga andu aria mena ng'ombe icio mena a lot of impunity na mena protection na nikio ngugaga if the president means what he said I can see this problem coming to an end othe na ni uguthira Mike I call president uria araugire niguo kuhana I want to believe no kuhara o hathe rules nuts na ku make sure ati andu aria makugwirwo wega no horo ucio thire otherwise maundu maria marathi na mbere tha ici you can tell ati hari andu mena hinya me thutha wa andu aya na andu acio ni determined na no ekirwo mathabu ni dagitari Karani it's a lot of money andu acio ni determined guthi na mbere na biashara iyo na biashara iyo ndiguthira nginya riria andu acio turi mona marugamitwe igotine na mathitango no horo ucio wa budget ri ukio thirite tondu nigetha tuhote kwaria horo wa irio Mike to taru horo wa irio na Faith ni akugwetete na ni ukurehete debate yo na dina contribute niko ndenda gucoka thutha hanini ri to ni ukuragia tugwika atia horo wa mai na irio ri to ni mani kuhote muno ri andu itumena ng'aragu muno ri andu itumena ng'aragu mwaka uyu mwaka wiriga guthira ni waru citu tutiumiragia na tondu waru citu ciariagwo ni ng'ombe ri kundu gugwitwo Laikipia andu mari na ng'aragu na Turkana ithu tukiuraga na waru tukiheaga ng'ombe waru ri mwena ungi batire kindu ni kuhuta marahuta koguo ri ona ta bururi na governance structure ito ya food security hau he andu makomete kirathi na tireu successive years kumurira wanaigwa kwina flooding Budarangi ginya riu ni Nyandarua ni ngikura all the years ni njui tutiri twahuta nda tutiri twagia na ng'aragu Mike and Honorable Faith can confirm turaheanire irio riu ithuĩ gwitũ iria twanahe ngui na mugaita rimwe tukona na tugaita tondu riraumirio
ugakora ona rori iria kugirite tware kuria gutwaraga ona ne ihuria nona ne acererwo hanini na ritingirara iria tone ria mata so no riitirwo tondu nguine ciaregire ndungihe neiba ena ringi tawe nona but there has never been a concerted effort ya kuga atiriri reke turi pasteurize na tucoke turitue powder nigetha turige in our granaries nona ta bururi ogoro ni indo ta waru ithu tukoragwo na waru throughout the year ogoro ni mboga kabici ni wero makwe ciringi 200 kabici imwe na ithu tuturite tutemangagira mburi na ng'ombe kabici uguo gutiri mundu ungihe gutiri njira cia kumeria gutiri makumbi gutiri industries kana factories cia ku manufacture anything ona cia kumithia na package waru icio ciothe tuturaga nacio uthi haha na kumat ukore urenderio ga crisps kaiga no ciringi 250 gagetwo ola neo ni ndongima ola na ni gorofu yaku manyandarwa neo ni ona ti do in fact 250 shillings crisps iga no uragurira mwana supermarket rire ire fere ya waru ritangiuma mbeca icio ithu tutingihota guthondeka crisps ithu tuona hena undu koguo ri ni tutige ithu ni twirite ni tutige kuri in fact burari is just one part burani one part ya kumenya atiriri ni twagirirwo ni gwika mo ni twagirirwo ni products citu riria kwina fothi ngai atuheaga fothi tukauitanga na tutieciragia gwaka ogoni factory ni twaragia muno maundu mau twaragia muno uria tugwaka factories uria tukumithia waru ituike crisps uria tukwika iria rituike powder na turige na tufeed bururi witu twanahitukira imera nyingi imera njega na tutiekaga oguo wakeri ona tutionaga extension officers ara makoragwo kuo tene nigetha murimi erwa atiriri by the way bura ni gucererwo na bura yacererwo ri koguo irio no murahanda rita riri mugacenjia mukahanda ici tondu ici iri ona kwarari no mukagetha no ithue waru year in year out tondu waru yo niyo twamenyerire nago arimi itu matira canurwo you know there is that education that murimi agirwo ni kwirwo ndukana hande waru next season na ndukana hande miji handa kina tondu miji ici ni igu frad market tondu tu ni scientific na raithi muno kumenya mundu muthomeru undu ucio atiriri ni akuhota gufoasi agena foresight one miji next year tariu nigo akona miji nyingi nigo akona overproduction arimi ayo the mekatia mahanda koguo ni tuma advice in this and this manner na miji ona ni umithagio ona ungithika for muthi ndakora mena tu miji tu twina ka packet kaiga na thimu ino a very small packet gakoma ciringi 250 na ne miji ya kawaida no ikomithio wega igekirwo tunyamu guo igekirwo kafirifiri ciana nicio irathi cioete riu ri ciringi 350 wathi haha ugiuka Nairobi uthi urugame fara ugiuka utanakinya girigiri ri mutumia arakwenderia ire fere 350 look koguo ri nituge atiriri ona ithuĩ ta bururi he handu tugwite futhi twagia ni tupreserve irio citu nitugia na makumbi makuiga indo icio citu nituthukumaga na niturimaga na arimi itu ni arimi muno na tucoke tuthomithia arimi aitu nigetha marime indo itagubatara mai hindi ciothe na tucoke tuthomithia arimi aitu indo ingi cingirio na mundu ikare ario sawa tondu to nginya ndie beef no ndi nginya kiura mai ingenda kuongerera hau atiriri ngero ni nguria Kenya munini njega ikiuga atiriri no ndimunyite mukono biu no nani ngauga mundu ni arute wira uria wi wake taru twina counties seriously speaking tutingithii kuga ati undu uria governor agiriire gwika turera thirikari nene ike for example maundu ta macio mandu wa guthii kurora urimi uria urarimwo sure ti thirikari nene ni thirikari ya matura yagiriire gwika uguo thirikari ya matura niyo yagiriire gukorwo ikimenya ginya imera uria ihana na distribution ya mbura uria ihana nigetha akorwo ni tariu governor wa Nyandarua ri ndegwika uria governor wa Nyeri areka tondu kiria gikuragio Nyeri tikio gikuragio Nyandarua unyite maundu irio iria irakurio gwaku umenye uria igutwika distributed throughout the year na nikio kwiragwo atiriri tiga gweterera taru ndiraiguire ginya mundu akihoya
thima moto ati thima moto iheanwo ni national government since when na wewe na mbia cia kugura thima moto guku mashinani akorwo ni uhoro wa priorities no mwaka tukorwo na priorities even as governors kuria thi nigetha atiriri akorwo we gwaku ni waruri waruirie riria kwagia na kimera kinene ri uguciga ku nigetha riria gukaga kimera andu aku matikahuta akorwo ni mboga uguo uraigwa gwitu na ni mboga ikuraga na ihenya na igathuka na ihenya na ta riu ndagika ino ri tutingiuga twina mboga tondu mboga ciokire igithuka gukiaga mbura cikiuma na nikio ithuĩ turaheana irio Nyandarua turaheo irio Nyandarua tondu wa atongoria kwaga priorities uguo no mwaka twikire demarcation ya kuuga ati maundu maya ni ma national government na maya mangi ni ma county government ifangite na ifangite wega ikionaga rucio igatiga politics thina uria tukoragwo naguo even as Kenyans ni ati umuthi uyu wathurwo the next day no ajia politics ndambiriria gukuhura we ndambiriria kuhura ukariganirwo ni wira uria wathurirwo ni Wanjiku kumurutira so no mwaka ona ithuĩ ta atongoria tumenye turathurwo kurutira Wanjiku wira no ti kwambiriria kaundu kanini no gwitia national government kaundu kanini tariu Nyandarua ndagikeno fertilizer tinginyu fertilizer ni ikinyite kuria kungi twambe twiyuria atiriri niki kiratuma ithuĩ tukorwo ni turacoka na thutha na ngikorwo county iria ingi ni iraheo mbeca ri na igathie na mbere ri niki ithuĩ turatigwo na thutha uguo nie no nyende kuria reke tutige kuigirira murigo wothe national government ona ithuĩ guku mashinani ni twike uria wagirire nie ta mama wa county reke njike uria njagirire gwika for example atiriri gwikarani nitukimanisha atiriri tutanoka hari mheshimiwa Karani tukimanisha aria mahetwo wira ucio ti andu mena wigiririki hau niho turi mundu toi wira wake ko mundu ndoi wira na hau no mwaka tuhunjie kihunjio kiu we wathurwo ruta wira uria wi waku ona kaba ukoragwo kiuga atiriri ithuĩ twina waru na ni nyambitie gwaka handu ha gwikaga waru structure ndinayo thirikari nene ukaunjikirire fridge nigetha hote gwika atia no ndungitura uheagwo irio all the time so ona ithuĩ thirikari cia matura na niguo ndirahoya muno ari othe mathuritwo gutongoria thirikari cia matura mateithiririe thirikari nene kunyitirira Wanjiku mashinani na ku make sure ati irio citu citirorira mashinani na ta ithuĩ ni ithuĩ tukiheaga bururi irio tariu ndirahetũkĩire handu wengona ona kuria gukuragio macani seriously speaking andu acio no maheirwo irio tondu icani riri riao rikinyaga nginya haria nyumba haria makomaga macani mamarigicĩirie uguo ni gukwira atia mundu uyu no agurire irio to ndari na mboga atire handu ahandite tu spinach ndari handu ahandite nyanya ndari handu ena karati ndari na handu andu aya no mwaka ithuĩ turakuria irio tumarore na tukumarora na njira iriku o riria tungirora thirikari citu cia matura irute wira uria ucikonie na matige siasa Mike kuongerera haria wakiri wa iganjo gukinyitie in fact maundu macio atongoria marauga no mo twina mo gwitu tari for example gwitu rira migunda yo yari athungu ni kwi demu cienjetwo demu nyingi ungioka kundu gwitagwo rubere ukora demu nene muno ina ekata 60 gwitu migunda ni minene tutire problem ya migunda uthietaga tirima demu iho ya ekata 30 uthi wa ngwaci demu iho ya ekata 100 no demu icio over time kwaura tiri ukaga ukacokio demu-ini riu demu icio ihana tuthani umuthi ukungiura mbura tari turahoya Ngai atuhe mbura ona tuhe mbura
tumai tunini tukuingira demu maya mangi mathi guthukia barabara ningi tucoke kuhuthira mbeca ingi tugithondeka barabara icio iria twathondekete last year tugacoka kuo gukuru no riu right now o mheshimiwa arauga Saru akone maundu ma water need devolved. Governor itu aria me kuo manyite marore maundu ma na mateithio ni county assembly citu. Nigetha ndemu ici tari kwarite uguo ikorwo ni hindi ma contractor me kou marenja ndemu icio. Nigetha mbura ino youra yothe mbura no tumihudi mai macio hau. Mai macio megututeithia kurima riria kuri korwo kwarite na ni magiririria barabara citu guthuka. Totaru no igwa turanege no horo kiriro gerege kundu kuria gwothe ndirathie ni mai uharia wathie mai I'm telling you ona mbura yaura ciumia ithatu rugano ni rwathira ru kiriro ni barabara kumira tutirakinya tutikota kumiririo andu ni makuirwo ni mai yes na rukiuri atire ithu tutige gutinda hindi ciothe tukirora okurira tutuike andu a gusolve problem icio tundiura yere mwe maiko korone ithu Africa ni twaciareirwo muri makundu kugiaga mbarabu barabara ikeyura mbarabu ri toko ni gwikwa tungia gikwire itu igathina gitu ni kanini gukoni serve mai I think ni ko kaundu karia simplest tungika so maya ni mo maundu maria twagire gukorwo tukirora nigetha riri ona ndo matuthurire ri thutha miaka 5 ri makona titheru kure ondo umire ngithie gwikia ni andeithia tututheru andu ani ngihituka kwao ni maiguagira tha muno andu mekio bio no thina urio mathinagie muno munene muno ni wa barabara indu ciao makarima na uingi bio mekio bio no kumira utire handu ingiumirira na the problem ye nginya gwitu so mani mo maundu maria mekwenda magima marore ndona mundu uroria jenga uria heshimiwa acio taru ko ngiura tha ici kure rucio mai macio tungi mauthe mangithiirie-ini water pan icio ti hindi ingirenjwo nikenjeka kwaura exactly ona ithu no guo turorania na tukauga atiriri taru ungitwiria thirikari cia matura iria nyingi tuiri me machini tu cia guthondeka bara rona bara hindi ukwarite ikenjwo kuyuirite rio bara yeje tu gutiri undu ungi mundu araria no bara no matire meciria atiriri ona ithu no tugure ka machini kamwe ka gwika desilting kiria tu dam tunini uguo ni andu aku no gukorwo ti wira waku no ungikorwo na machine icio ta ithatu inyari ni guteithiriria handu ni guteithiriria thirikari nene ndirakwira uguo mheshimiwa araria ni ona ni ndiramaka tondu mbura wona yathandana riu uguo irio mukuona gwitu ikiurira migunda tondu bara cienjirwo gitiri giihuire kuu ona gutire ona ngari ya bunda ndingithie ni ndoro gitoro kiundu kiu giothe so ona tukiwaragia thirikari ina mathina mayo ithue ta thirikari cia matura ni twagirire gwika maundu maria mangiteithia andu na ningi no mwaka twitikire ithuothe gucokanirira for example tariu atongoria Laikipia na atongoria Nyandarua na atongoria kuria kungi magaikara thi makorania tungiteithania atia ti kuga ati mundu athurwo ndwagirire gukorwo gita andu aria angi maguteithiririe even kimawazo na nikio wonaga tugicoka na thutha na nikio wonaga andu gugitwika ati handu ni harathuranwo mundu athurwo rita riri ungiagekirwo rita riu ringi ungiagekirwo rita riri no tungigia na synergy ya gwiciria atiriri ni twathurwo ithuĩ ta atongoria tungiteithia atia tungiambiriria nigetha ona tugitia uteithio kuma thirikari nene ri magiuka makore he kaundu ona ithuĩ tureka no ti kuga uteithio kaundu karia gekirwo ni thirikari ya mbere ria yekirwo no yore urauga uteithiririo we gutiri undu gutire initiatives we nacio cia guteithiriria thirikari cia matura na hau neho twambirire hau ha matura nigetha nayo thirikari nene ihote gwiciria maundu manene itutigire maya manini na guku thi then gugiciria county citu Mheshimiwa Iganjo cigutura ithutha muno ndari kundu gugwitwo Githumo muthenya ungi and I can tell you
warwa Githumo ona no wicirie wi Mombatha Githumo uria muthuri ucio athiete agicenjagia twaikara thi hwaini handu tukiaria aratwira ni tondu ndie na meciria macio mate ngania mwecimu ngania oka kondinia maguru mwecimu ngania areka mwena wake niguo njona kana ndi mundu ithuothe turathie twi kindu kimwe no ithuĩ mwena ungi wa Mount Kenya ithuĩ tuona mwecimu ngania oka ndona ugika kaundu ngamenya uyu ndi giti giki akinyirite ndwe gutirire Mike gutire thukuru ya leadership well ni kuri no ri ndirenda kuga atiriri tugithie githurano ri tutierago kana certificate ya leadership ati adora maguthurwo the aria makuruga mahari ari ni mundu muthomithie leadership ni mundu muthomithie go take initiative ni mundu muthomithie kuya responsibility ni mundu muthomithie gukorwo secure by himself nigetha riria rero agitigi kiamenya atiriri power ni transient yani ni kuneana na mwisho ri ugatigwo uri wiki we na family yaku na ciana ciaku na gutiri mundu ugatinda agikuririkana ringi tondu wira uria warutire no githie nigetha ukineo ugaikara uya atiriri reke ndute wira uria njagiriirwo ni kuruta tondu rucio ndigakorwo ha tondu iyo ni responsibility waneo na wamenengerwo na gitio na ni privilege weko ni andu aku makuona tu wewe wiki tondu mundu athuragwo umwe tu ogo no wacirakara ni gutiri mubunge ongitiga wacirakara ona nyandara gutiri mumanire for that period wanengerwo that responsibility na witikio andu makuneaga na gwitia ati utwanengera ni agwika atia ni agututeithia no ungingira hari okorwo nduri wa muthemba ucio ri ona tutinde haha tukiuga county government governors itu ni magirirwo ni meke 1 2 3 na meke 1 2 3 angikorwo governor ucio ndani na meciria ta mau ndungimucenjia ruo ri ari ona ungitura na kuria aumire ahana oguo na mamunengerire giti ahana oguo na kurikia tamu ahana oguo wenda kuga atiri handu koguo ngoro ndari initiative Mike mutigeterere agire gatagati-ini no toria riri no toria muthuri na mutumia mahikanagia ati mutumia akauga ni ngucenjia muthuri ucio wapi kana akauga ni ngucenjia mutumia waku oka na kiheo kiria nakio kuma kwi Ngai na we woka na kiria wina kio kuma kwi Ngai mwanyita no ngoro mwina bahati mugaka mucii mwega mwanyita no ngone hagia na friction ciana igasava family igasava ona no mutiganire gatagati mwanyita koguo ri leaders aria mathurirwo mutigecire mukumacenjeria gatagati tondu gutire thukuru mukumatwara induction ndithi ya guthomithia mundu gutuika ati mutongoria mwega aca ithi ya kwira mundu budget ithondekagwo nwanyita yani kuruta wira governance ni governance ithi ya guthomithio tigucenjia mundu ucio meciria make angikorwo mundu ucio ni mundu insecure kivyake ariguaga mutongoria ungi wa gwake agwetwo akahiukanda ona ndangihota kumugweta na ritwo u tondu arona uyu aroka gwika atia aroka kunjunya giti no akariganirwo atiriri ona no age gukinyithia githurano kiu ucio uretigira na ona we wihori ona no urutwo ni mundu ngitiga uria we ureci no omire mundu ngioke akungaurite koguo ri handu ha insecurity no yothe wega na in fact ri utoguo gari mundu ta Professor Anyang' Nyong'o he's doing his what term second term in governor no ugirora kuma riria leadership ucio ni mundu tari na insecurity tondu riu no hari athiete weri athiete riu kuma from leadership na wauma leadership mundu riu acokaga o ria njugire taru no ngiciria uhoro wa president ta Barack Obama ri umuthi no waragia cia Obama nobody talks about him he was the most powerful na no wale one of the most progressive presidents to America no muthi ungimuria regrets ciake kana urie mundu ta Professor Wangari Maathai God rest her soul in terms of bithomabu ciake ukona all they served with distinction marutire wira mwega riu twina mabara manaimitwo after them marutire wira wao wega na focus no muthi uyu ona amwe matari hota Professor Wangari Maathai to ni agikuire na Barack Obama oneho ona twaga kumuririkana nituonaga maundu maria kire atia maundu maria kire and I think leadership ne oyo na njire yori andu no makene muno nigetha ndukana ume urigeretage ugage atiriri nari kururiria ndari na giti kiu ni ndekire 1 2 3
nikaba wike those 1 2 3 ucoke weherere when your head is still high ni uri koragwo wina peace ona wikuri uri koguo tucoke haha ithurano mugithura mundu rorai mundu ngai amuteithie muno tondu mutingicenjeria mundu gatagati Dada tuikiria mheshimiwa o hanini tu ndeke mwe tu njue ndo dada tuikirie na aru tugie na kimenyithia kia wonjoria Mike governors have failed us oyuge akauga he ngwece ni gweta mo governor anyu guku tondu ni ndona andu aingi makija he ucio witu ni etwo tondu we are mark timing sigidi kugweta muno nigagweta riria gakorwe haha. Morning Jenga, please ask Mheshimiwa Karani when Laikipia West will get its share of fertilizer and whether we'll get it in time. The main objective of devolution was meant to enable devolved unit to maximize on what they can best produce. Isaac Maina Kumakorea Utawala. God bless you for this wonderful show. We need more leaders like these ones so that our country can move forward. Asante. Nigado nyingi muno. Ndona mudu rauga. I wish to get on Boy Ganjos for Inside Talk. Gwese ni mudu reda. Woko invite hado. Okoroke maridia. Na... Tugire tuguthoma o tugithia na mbere ni tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Asante sana Mheshimiwa Peter Muga kuma kuria mwena wake aru ndona mitambo-ini muno akauga mugaithike. Asante sana ni othe muikarite na ithuĩ thĩinĩ wa mitambo. Asante sana tuikirie coke kaida atari kunene. Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Kwira wajia kolile wacho mugunda. Yes. Tia mukolile town. Koguo ri. Ni ndo hoda kile ithabu atiriri. Aiko thomo gya kore gikundwara mugunda. Mugunda ine ne kwega. Niki kila mundu ari ya maita matatu hari muthenya. Na kuri mundu kwandikirwo itunda. Riu ni hodo ndiri ati. Iyo ni opportunity njega reke thie ngarime. Ndi mafidi ni njikarage kura ground o maikarage kuria ndi mafidage. Turanirwo kiungano-inĩ kĩarĩa matheremete kũhĩtũkĩra kambuni ya Optiven. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩtũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ajia gukinyanĩria kiroto gĩaku na kũingĩra Dibs College Thika. Tutongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera. Nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Dibs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Sweetheart, you don't buy me dinner? We discuss. Hello? Sweetheart. Hello? Fine. Ukidai kitu affordable. Make chagua smarter. Call Chinia One Bob to all networks. Free calls to Airtel plus 20 minutes to all networks. Make chagua smarter na tubonge all net 20 bob for 24 hours. Dial star 544 hash. Subscribe.
Comfort Homes ni kambuni hurani ya wendia wa manyumba na migunda na leo mena mufango mwega wa lipa mdogo mdogo kukuhotithia kwigwatira broti yaku urabatara okuruta 10% hari marihi ma broti iri orenda balance ukaheo mwaka mugima Kitengela Lenchani phase 6 50 by 100 iroima 300,000 ukariha 30,000 balance ukaheo mieri 12 na irigainie na bypass ya Konza na shie na title no marina broti Gemwea Kiselian Olkalao Maimahio Thika Kirimabogo Kisanju na Isinya na site visits ni Omuthenya Macherera Information House Nairobi kana bypass Kamakis na Kitengela Mare Newton House Limone 0716-833-358. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huku atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Dial *811*273# to get Nasadiki. Munini wa President Rigathi Gachagua nyitanire na arumiriri a kanitha wa Jesus Winner Ministry wa dini ya Roysambu kaunti ya Nairobi. Igongona-inĩ rĩa gucokia ngatho kuria we na President maheanĩte ciringi milioni 5 cia kugura indo cia kanitha. Rigathi nĩorotete thirikari hetũku ĩrĩa ĩratongoragio ni President Uhuru Kenyatta, akiuga matukũ-inĩ ma mũthia nĩ kwarĩ na njama ya ũici wa mabilioni ma mbeca. Pesa yote ya Kenya, in the next few days, I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration. Gachagua orotete Uhuru hamwe na maminista matiganite gwituika ni mugumirie mbeca itanyihire milioni 24 hindi ya cira wa moimirira ma githurano na ati mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni gutindikiririo ambike cira niguo thirikari hetũku yoneka mweke ga kungumia. Alisukumwa aweke petition to allow them room wakati ya Supreme Court inasikiza kesi waibe mali ya Kenya. Between the time IBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings. Ukirio oigete thikũ nini ciokite ni akuburania aria manyitire itemi njama-inĩ ĩno. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali naenda. Ilikuwa kesi imewekwa ndio wapore mali waende. Pale katika police air wing pale Wilson ndio pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine kwa mwingine. In the next few days nitatangazia wa Kenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani. Munini wa President uimagaritio ni abunge Kiheri kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya na atongoria kaunti ya Nairobi. Tumesema tulete watu 5-4 washindane, bei ya mtungi ya gazi teremuke na gazi teremuke. Mimi sitakubali mali ya mtu wa Nairobi, biashara ya mtu wa Nairobi, maisha ya mtu wa Nairobi ihatarishwe kwa sababu ya maandamano. No. We must protect business, we must protect life, we must protect. Mambo ya pombe katika nchi yetu na pia katika mlima imetusumbua sana, naibu wa rais. Tunakuomba ukishikilia hiyo steering. Oho oigite thirikari ya Kenya Kwanza ni gutigirira thogora wa muturire uria utindikite ya Kenya aingi ni waikuruka. Igiribotera Inoro TV, jitao Wajiko wa Kimani.
Ngatho nyingĩ mũno Wanjikũ wa Kĩmani na wacimo ũndũ ũrĩa niĩ ũramakirie mũno nĩ atĩ njikarĩte haha atĩ mbeca ciaitũka o haha ona makoni twarĩtwo Wilson tũrĩ gũkũ na Kevin gũkũ na Joan andũ no mbeca marehombũthĩra nĩ mwageithio mũno nĩ mũthuri wĩtwo Ngwata Francis kauga mũgeithĩke mũno kauga good discussion going on. Greet my women representative, my friend Waiganjo and Mheshimiwa Karani. Please ask Miss Faith and Mrs. Faith and Mr. Waiganjo about the Javine Magumu Road. It's terrible. Niguarauga. You know mo kirora. Once a Mheshimiwa, always a Mheshimiwa. No riuragire ni toicio. Mheshimiwa Faith tugioka kuriwe no nyende o hanini othagumagie giki. Uhoro wa ati mbeca mwakorire iretwo ciothe. Na ringi ugakora andu makiuga aria no ira matenda guturutira. Aria matienda guturutira wira. Na nĩ wĩra matoĩ nĩkĩo maratinda makiuga makorire gũtarĩ kĩndũ. No nyende tucenjie notion ĩno ya rĩrĩa mũkuga mũrakorire makũmbĩ matarĩ kĩndũ mũramaanisha atĩa. Rĩrĩa Mheshimiwa Deputy President ekuga gũgĩkuona mbeca cia kuona makoni igĩtwaragwo Wilson Airport nĩ kũmaanisha atĩa na mwakora kũhana atĩa na ũũ nĩ kuga atĩa gwa kahinda ka mĩaka 5 ĩtondũ nĩ nyamũkĩre thirikari-inĩ kahinda ka mĩaka 5 nĩ mũkũhota kũruta wĩra no tũtanaikĩria kaũndũ nyoni ũkwenda kuongerera mũno na ngugaga ũhoro wa andũ kũruta wĩra me kĩndũ kĩmwe especially arĩa maumĩte kaunti ĩmwe. Niĩ ndĩ mũjumbe wa Laikipia West, nĩ kũrĩ ajumbe angĩ erĩ wa Laikipia North, wa Laikipia East, na nĩ tũrĩ ngavana na nĩ tũrĩ senator, tũrĩ women rep, tũrĩ MCAs. Kuga niĩ ũndũ ũrĩa ingĩona mwega mũno ni andu tondũ nĩ twaheirwo mandate rĩu twambe tũrutĩre andũ wĩra. Niĩ ndute wakwa ta mũjumbe nake governor arute wake, senator arute wake, no tũrute twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũhote kũderivĩra kaunti itũ. Kwa mfano niĩ wiki igĩrĩ thiru mweri 25 wa February niĩ ndĩretĩte MC yakwa ngoro na ward 6 Mike na ndĩretĩte MC yakwa othe na nginya arĩa nominated kuma ward yakwa tũikara thĩ whole afternoon na tũtiarĩ na anything twabangaga ũrĩa tũkũrutĩra andũ aitũ wĩra tondu rĩrĩ na nĩ njũĩ among them kũmũndũ hihi ũgakorwo akĩenda gĩtĩ kĩa mũjumbe but it is neither here nor there tondu for now nĩ mũjumbe na for now nĩwe MCA wa mahali fulani twambe tũruti ũcio twaheirwo tũraruta ũrĩa twaheirwo 2022 August kenda mweri wa 8 twarĩkia rĩ macio mangĩ magoka nĩ tũgoka to discuss na tondu andũ aya nĩ andũ ogĩ nĩ harĩ ũndũ ũrangenire maiki hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya kura ndanahoya niĩ nĩhoete mũno ndambĩrĩrie tu rĩrĩ rarĩ rita rĩa 5 hoya kura so kĩndũ kĩmwe kĩrangenagia rĩrĩa rĩngĩ ndanaigua andũ makĩrumana this time ndĩrathiĩ ngarũgama ngaya na manifesto yakwa yothe kĩnamba kana thubiri ndauma ngĩehera ũguo mũndũ wa Azimio agoka andũ arĩa makamũthikĩrĩria na makamũria ciũria very positive matingĩmũruma akarĩkia wa independent agoka iyo nĩyo maturity ya politics. Rĩu nĩ ithuĩ nginya ithuĩ leaders rĩ nĩ ithuĩ tuoye o maturity ĩyo nĩgetha rĩ twambe tũrutĩre andũ wĩra ona twakinya 2026 harĩa mũico-inĩ rĩ rĩu nĩ ndaigua ndĩrenda kwĩrikia ngavana ngwekuo ndaigua ndĩrenda kwĩrikia senator kana kĩ ndĩrenda gũcoka ka MCA ndĩkĩre andũ nĩho ndĩrenda so niĩ ũguo unity ĩyo nĩyo ndauga ũguo tondũ nĩ nyonete example ya atongoria aitũ kuma Meru atongoria Meru manyitanaga ũguo akorwo nĩ kũrobĩ kĩndũ manenda kũrobĩ na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ndiuno thirikari no Meru county ya Meru na Tharaka Nithi hau Eastern Mount Kenya nĩo mena itĩria nyingĩ mũno tondũ nao manyitanaga even us na tarĩu twĩ 11th parliament Mheshimiwa Waiganjo nĩ mũira wako ithuĩ nĩ tuonire nĩ tũraheo rũndirũ twĩ county ya Nyandarua ya Laikipia na Naikuru tukiona ta tuoneka tũrĩ andũ a diaspora ndakena mũno tondũ nawe ndaigua wa gwitũ wa diaspora itu tukona twaikia kura na andũ arĩa me central twarĩkia itĩ ikauma central igacoka ikaga but Dr. William Ruto arekire wega mũno county ya Nyandarua ina minister county ya Naikuru ina minister county itu ya Laikipia ina PS yeri kugu at least nĩ agerie gũtũmbara cio na ithuĩ tũraigua twĩ party ya Kenya kugu ithuĩ tũgerie hau tũnyitanĩte nĩgetha tuone maũndũ macio nĩ moka wega yes katũingĩre haha makombe ma bũrũri nima last week ndirarĩ na mũndũ warĩ mwena ũrĩa ũngĩ aranjĩrire
ndarĩ ona mbeca iria onire hĩndĩ ya twarĩkia gũthurana, tondũ meragwo ũkai muoe, wenda kĩndũ ũkerwo thiĩ buti cia ngari ciakoragwo cihũrĩte ũũ. What does that mean? It means maũndũ marĩa tũngĩrendire gwĩka immediately no matake a little longer gũkĩra ũrĩa korwo nĩ tũrakorire kwĩna mbia. So nĩ hekũgĩa na kadirĩ kanini nĩ tondũ kwĩ andũ marĩire mbia. No ngĩigua His Excellency Deputy akiuga ũndũ, ndarauga ũndũ atoĩ, arauga ũndũ oĩ, ũndũ wĩkĩtwo investigations na ũndũ maramenya mbeca ciarutagwo nĩ ũyũ cigathiĩ kũrĩ ũyũ cigacoka cigathiĩ gũkũ. Ũguo nĩ ũndũ oĩ. Akiuga nĩ kũmagweta nĩ aramenya nĩa, na andũ acio nĩo matũcoketie ta bũrũri thutha biũ, tondũ manifesto itũ nĩ twaugĩte tũgwĩka maũndũ maingĩ mũno immediately for the first 100 days. For example, bei ya mutu, bei ya gas, bei ya kĩ. No warora ũrĩa wakora makũmbĩ maya mahana, ndũngĩamba kũgũithia, ũtambĩte kwamba gwĩthondeka na kũgĩa na base ona ya mbeca na kũmenya mbeca ici irĩ ikuma kũ as we speak. No nĩ ndĩrakena nĩ tondũ measures iria ciothe ciĩkĩrĩtwo, nginya andũ nĩ marauga angĩkorwo tũkũrĩha taxes nĩgetha kũgĩe mbeca bũrũri, niĩ nĩ ngũrĩha. Na andũ nĩ mambĩrĩirie kũrĩha taxes ciao. Ũkona atĩ rĩu mbeca nĩ ikũ build up na nĩ tũkũhota kũrehe bũrũri harĩa ithuĩ twerĩire a Kenya nĩ magakinya ho. Mũtu bei raithi, gas nĩ weo nĩ ũraigua by June nĩ gũkorwo ikũrũkĩte, mĩtũngi ya gas, nĩ tondũ no family imwe cirarehaga maũndũ macio mothe. No rĩu twahingũra market, tũrehe, waigua we nĩ ũrenda kũrehe gas werehe, waigua nĩ ũrenda kũrehe werehe. No as we speak now, nĩ mũciĩ ũmwe tu wendagia gas kana ũrehaga gas na mĩtũngi. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũhũrana namo. Nĩma bũrũri twakorire ũtarĩ mbia na nĩkĩo hena delay ĩigana ũna. No ni no nyende njũrie andũ a Kenya, please mũgĩe na ũmĩrĩru, mũtũkirĩrĩrie tu, tondũ nĩ tũrathiĩ ikinya gwa ikinya. Ona akorwo nĩ marĩire mbeca icio, Ngai no aratũteithia na maũndũ nĩ megũka maikare ũrĩa twamwĩrĩire. Mheshimiwa Iganjo, katũrore kĩwatho atĩ rĩrĩa andũ megũthũya makũmbĩ ma bũrũri, ũkaigua mũreka o tondũ nĩ mũrenda mbeca ici no cicoke, zia we mbeca ici ingĩcokerera bũrũri kana kau nĩ kora nago? Wa mbere ndĩreciria makũmbĩ ma bũrũri nĩ Central Bank, nĩ Exchequer, nĩ mbeca iria ikoragwo cia thirikari, na kũringana na watho mbeca cia thirikari ciumaga kuma system ĩtagwo IFMIS. Hihi rĩngĩ na rĩngĩ igĩthiĩ ministries-inĩ kũringana na allocation ĩrĩa certain ministries ihetwo cia expenditure cia mwaka fulani. Nona hii tũngĩrora last year hihi tũgĩũka gĩthurano rĩ, mwaka ũcio wathirĩte June, mwaka wa thirikari 2021 wokaga gũthira 2021 2022. Nĩtwĩragwo atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ikoragwo ĩtarĩ na mbeca igĩte handũ, tondũ ya collect taxes, yũkaga taxes icio ithiĩte mahũthĩro-inĩ, ya collect igoka yalokĩtĩtwo kũndũ na kũndũ na kũndũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩraithi gũtirĩ stambia, tondũ mbeca itiumaga igathi magũrũ. Koguo angĩkorwo harĩ andũ na hena ũira harĩ andũ madrainire makũmbĩ ma bũrũri, ũguo Deputy President arauga, it means andũ acio nĩ moĩkaine, nĩ moyo mbeca icio ma withdrawing na njĩra ĩrĩkũ, nĩcio ĩkaine ciaumire cigĩpretend irathiĩ gwĩka atĩa. Tondũ thirikari ndũrutaga mbeca o ũguo ta ũrĩa we Mike ũngĩthiĩ account yaku urute mbeca ũthiĩ na ndũrio nĩ mũndũ, kwanja ũrĩa ũragio ciokire atĩa. No we ũkĩruta ndũrorio ũratwara kũ, as long as nĩ mamenya nĩ legit, si account nĩ yaku legitimately kũrĩa ciumĩte, kũrĩa we wathi gwĩka nacio gũtirĩ mũndũ kumaga thutha wathi gwĩka atĩa. No mbeca cia thirikari ũmũthĩ na ndĩ thirikari-inĩ niĩ ona mũcara ũkaga through IFMIS,
na ukaga oikaine thi salary rari hongania na ndio na honorable members ya moi when you get your salary ni oikaine irauma kuna the correct deductions k kogo ogoro ni ruhonge tarwa parliamentary service commission mbeca iria rwa arokitwo ni ciuikaine ni ici na ikuhuthika uu na iguthira na njira eno na ingi ikoneka uu mundu angenda guthi coffers ni icio ri arute mbeca icio ri akioya mbeca cia members na cia other utilities ciagirwo ni guthi kundu specific itondu ni hari vote ire rutaga mbeca koguo ri angikorwo hari andu momirire na mbeca cia bururi wake ni mubango very elaborate hari the concerned ministries or state departments iria cianengerirwo mbeca icio or even individuals itondu ngoro ciagĩukire kwĩ certain individuals ciokire cihetwo ritwa mbeca ciukaga ihetwo ritwa ni cia guthi gwika atia ndungikirwo kimanjika uguo koguo ri he kindu twitaga doctrine of tracing in law ati mbeca ndururu yothe gutiri handu itangitracika no kurimenyekana no nginya especially cia thirikari cia muhuri wa biashara maybe tondu ni igwaga mbeca ni ithambagio kwi money laundering you see those maybe itondu hau hena criminal element but kuga ciumite state coffers andu acio ni exposed na andu acio no nginya manyitwo na ni moikaine na ni magu prosecutwo na igukorwo an open system ya uria mundu anyitagwo charges are preferred magoti ni public muingi wa Kenya wirorere mundu ucio ni arugama doku-ini wirorere andu aria moka kuruta uira tondu ti uria warigia nacio guthitwo ni nginya uria wekirire kiara kihumo haria ona ngoro we nduri kindu wariaga aiko ni wekirire kiara uguo aiko we CEO wa state department fulani na no wapendire kiara giaku mbeca ciume we umenye aiko we PS na niwe wari responsible ya mbeca icio na niwe wa authorize ciume ona ngoro waneaga munene waku kana munene ungi we niwe kwamba kugwirwo tondu gutire muici munini na gutire muici munene na ndo no nginya maje gutike responsibility tondu ona kaundu karia kanini muno wikaga uguo Mike karia kanini piu ona ngukawirwo ni munene waku kaundu kanini ta tajikira kiara hai nguthoke hana nona kana ndugekirio tarutoro ni wira cira wa wire Kimani uyu wakiri uyu oragirwo hari andu athite andu tacio one of andu aria athite was a lady that lady is a constable ari borithi mahitia maria mutumia ucio ekire peke yake ni kwaga gwikira Wile Kimani OB ni ati ni maigira cell just that no imagine jamba ici cia thia kuraga na kia yari ciokire kimwira uyu wacana naye ini kitu kido wacana naye omission ni yori era costire mutumia ucio miaka 20 miaka 20 kanini tiny koguo guo deputy president yarauga ti uhoro wa itheru angikorwo he mbeca cia ndruirwo uguo in term na wigwo ni billions kuri mundu ukumira na kigokora ni undu tu wa kwa ped signature na rego ndari kindu ari no ni muici to ni conspirator no ria wakuire mbeca ruo wakuire mbeca ni agukiruta bodi na ni akuhota ku afford mawakiri uyu waguthire kiarani ni aguthoma na gutiri uthomaga na rio na ni aguthomithia andu aingi muno goodness watho Mike ria twahitukirie katiba ya 2010 na waigaje no akiri ni oi tugire ona instruction ungikahe ona kuma presidency ikoro in writing if you are going to follow it ikoro in writing wewe wana wahuriro thimu etekira we niwe ukirimu kuwa murigo waku kuguo nie ndirona wira umuhuthu na his excellency the deputy president akiuga undu ugaga undu nie ndimwe history yake na ugaga undu akinyirite arario horo rioi uwe mendete uga thuko icio araugire cia kinya atwira iwe ta bunge oversight ithuĩ wĩra witũ na akina Faith tumenye kamĩtĩ iria ikũu cia gũthugunda ũhoro ũcio hamwe na auditor general tumenye mbeca icio ciaumĩire kũ ũguo Waiganjo arauga ciathire kũrĩ ũ ciarĩ cia wĩra ũrĩkũ tondũ mbeca cia thirikari itikiumaga ũguo iria ciaumaga na makonia nĩ hĩndĩ ya NYS na harĩa icio nĩcio ciaumaga na makonia ciakĩrĩ na maũndũ maya no rĩu kuma hĩndĩ ĩyo taithe mberoti nĩ yataiteniro rĩu no gĩa koguo kĩbarũa kĩrĩa gĩgũkorwo parliament na auditor general office nĩgetha tũhorane na maũndũ macio tutige mundu wothe ũrarĩire indo tondũ rĩu korwo nĩ tuone billion icio 24
maundu macio tukwaragia hama mai macio mothe githĩ tutieka. I think that is ukiuga kwa heri kuri andu a Laikipia West. Thengiũ mũno, ndacokia ngatho nĩ kũrĩ Inoro nĩ ũndũ wa kũhe nafasi ĩno tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ ũka kwaranĩria na Kenya andũ maruma. Niĩ ndikwenda gũcokeria andũ a Laikipia West ngatho nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩkĩ maheire gĩa kũmatungata ndĩ mũjumbe wao, na nĩ ngũma promise niĩ ndikũmareti down, na ndirarora maũndũ mao na njĩra yothe. Twina project nyingĩ mũno tureka na nĩ ngũgĩa mweke in future ya gũka gũcitarĩria tondũ mũthĩ twa concentrate na maũndũ ma bũrũri. Na ndĩmere twĩ hamwe mũno na handũ hangĩkorwo he mwana thĩinĩ wa Laikipia West utathiĩte cukuru gũkinyagia hau, wagĩrĩirwo gũthiĩ form 1 kana ona wĩ gatagatĩ-inĩ form 2 form 3 icio ingĩ akwamĩte nĩ ũndũ wa mbeca. Ithuĩ twĩna mbeca cia bursaries na obici yakwa nĩ harĩirie gũteithania na bodi ya CDF ya Laikipia West nigetha tuone ciana icio. Koguo no nyende mawasiliane na obici yakwa nigetha tuhote gũteithia ciana icio ihote gũthoma. Asante, asante. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩtũcokia ngatho wacoka mwena ũrĩa ũngĩ ũmageithie no mere asante nĩ ũndũ wa gũkinyĩra hau. Nĩ ndona aingĩ mũno mandĩkĩte me thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Ũmageithie mũno mũno mũno. Mheshimiwa, tũkĩrĩkĩrĩria. Wiki ĩno nĩyo tũrakenerera mawĩra ma atumia. Nĩyo twĩna International Women's Day. Ndĩrenda kwendithĩria atumia othe harĩa marĩ Happy International Women's Day. Na ndĩmwĩre atumia nĩ tũrutaga wĩra mũnene na wĩra ũcio nĩ mũingĩ wa gũthondeka mĩciĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mũciĩ waku ũrũgamĩtio nĩ mũtumia ũcio wĩ nake. Ũguo atumia thengiũ nĩ ũndũ wa tiga nĩ inyuĩ mĩciĩ itũ ndĩngĩrũgamĩte. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, na nĩ njũĩ atĩ athuri aitũ wiki ĩno nĩ megũkena tondũ nĩ tugĩte nĩ wiki ĩrĩa tũrĩkoragwo tũkĩaria na athuri aitũ tũkĩmera nĩ tũmendete, no onakorwo nĩ tũmwendete ona ithuĩ mũgĩtwende ta atumia. Na nĩ tũrahoya mũno mĩhang'o ĩrĩa twaigua ya ũtukũ mũnyihanyihie tondũ o kĩrĩa ũrakĩgĩthiĩ kũhangĩra na kũu ũtukũ no kĩo ndĩkĩrĩ nakĩo gũkũ nyũmba. Ũguo nĩ tũramwĩra athuri nĩgetha mĩciĩ itũ ĩrũgame, inyuĩ na inyuĩ mũrũgame hamwe na ithuĩ, twendaga o kwendwo na mĩciĩ nĩ ikũrũgama. Nĩ tũramũthaitha mũthiĩ na mbere kwarĩria ciana citũ cia tũhĩĩ nigetha ũhoro ũyũ wĩkuo wa njohi ũnyihanyihe. Mwamarĩria nĩ megũtiga kũnyua njohi. Na ndĩrahoya ihinda rĩu rĩngĩ watũhe tũke haha nĩ tũkarĩrĩria ũhoro ũyũ wa anake kũhikia anake, na ndĩmaririkania atĩ ona kũrĩa mũciĩ wĩroreire ngũkũ ũguo ndũrĩ wona njogoo ĩkĩhanyũkania na njogoo ĩrĩa ĩngĩ. No ikorirwo ikĩrũa. No ikorirwo ikĩrũa. Asante. Maũndũ macio reke tũkarĩrĩria. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Mheshimiwa, tũkĩrĩkia. Ngwenda gũcokeria Kĩmũrĩ ngatho nawe Mike nĩ ũndũ wa gũtuĩta gũkũ na njĩre eroreri aitũ matigate mwĩhoko. Nĩ tũĩ nĩ kũritũ no ũtheri ũkaga rĩrĩa nduma ĩ nene. Koguo no kũrĩagĩra na twĩna mwĩhoko ũcio. Tũcoke tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri na andũ arĩa me bandit prone areas nyende kũmaacua ngwĩciria thirikari nĩ ĩreka o ũrĩa ĩngĩhota. Na andũ arĩa hihi mena maũndũ ma kũhinyĩrĩrio nĩ thigari, namba ya independent policy nĩ 5159 nĩ tall line na nĩ njega mũno, na nginya mũndũ ũngĩenda, nginya mũthigari ũngĩenda ũteithio, he mũndũ njiguire hau ari ũhoro wa he has a plan. Maũndũ nĩ mũtũrenda mũno, koguo njĩre eroreri matinde wega, Ngai ameke wega na mũrore maguku. Asante, asante. Ngatho nyingĩ mũno nĩ tũkwaria na Joan tuone kana Monday no twarĩrĩrie mũno mũno na tũkanjĩria na ũhoro wa LGBTQ. Tũkorwo tũkĩũrania ciana citũ nĩ hatũ citwarĩte. Tondũ rĩrĩa twanjirie kwaria ũhoro wa ndeto ici nacio thirikari ici ingĩ thirikari ici ingĩ international. Ngorikana tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ last week na heka email ndĩra receive just because that nĩ ndarĩrĩria ũhoro ũcio na nĩ twakorwo tũkĩwarĩrĩria mũno. Email ka receive ka email ũraigua ta intimidate kidogo. Thirikari ici ingĩ kana mabũrũri maya mangĩ maratũthinyĩrĩria nĩkĩ tũkorwo twĩna maũndũ maya mahũra ũmwe. Monday tũiga gĩathĩ.
Ngiathi. Haya, asante. Ngatho nyingi muno. Asante sana inyuothe mwaka wa mugitwandikira rucini ruru. Tabarira yake muri ikoragwe hanogu haha ni Kinyuiro na ino niyo university area iguthomithia maundu no igua ati kindu kinini tu kaundu kanini tu ekirire kiara witikirire kau no gakuhe maica. Deputy President araugire tumuhe thikũ igĩrĩ ni agukorwo akiuga ni aya na makoretwo makiria indo cia bururi koguo ndamenya Wednesday by Wednesday ni akorwo agitoyo horo ucio ningumucaria onogo ni ndurumeni tukorwo tukiaraniria nake. Asante sana, ngatho nyingi muno mutindie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Ndimutware mwena uria ungi wa studio kule nake Njoroge standby gututwara matura. Njoroge niwe wikuo de tayari kwiragwo ni nywe mwekuo cia diari mukame no tukukama na tutware ndiri riu ri hekigo agwetagia bata muno ati mabũrũri marĩa mananja nĩ maratindĩkĩrĩria muno bũrũri wa Kenya woe mũrũgamo wĩgiĩ ũhoro ũcio wa LGBTQI tondũ igua nĩ maũndũ maingĩ mũno matukanĩte nĩ andũ mĩthemba na mĩthemba matukanĩte na nderetio nĩ nderetie hiũhĩtie ciande muno no ũngĩũria mũndũ othe Mũkenya kana mũndũ othe na tweheretie Ũkenya tuke kwĩ mũndũ human being no akwĩre ũndũ ũrĩa mwega na wagĩrĩire gwĩkwo eheria watho na eheria no ratindĩkĩrĩria andũ othe nĩ moĩ kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Asante. Reke ndware andũ mohoro-inĩ ma thaa ici we mũgĩe na wiki na mũthenya mwega na ageni arĩa uma nao. Ngatho nyingĩ mũno. Asante sana. Reke tũrore mohoro maitũ na njĩra nguhĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Minister wa tene wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ aratanywo gwĩkinyia oci-inĩ cia DCI kĩroko kĩa ũmũthĩ. Matiang'i arakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira kuma bũrũri wa Ngeretha kũrĩa arathiĩte icera rĩa ihinda ikuhĩ na maũndũ maya mothe tũkorwo tũkũmenyithia thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte koguo ndũgaikare haraya tũkũmenyithia wona Fred Matiang'i atuĩka nĩ egwĩkinyia ofici-inĩ cia DCI. Tugithima na Naikuru ni ati arutwo a cukuru cia secondary gicigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Bahati nĩ magunĩkĩte na ũteithio kana mekugunĩka na ũteithio wa basarĩ ya kĩgĩna kĩa NGCDF. Rĩrĩa tũnyitania na mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Naikuru etagwo Evans Asiba tondũ ari mwena ũrĩa wa Bahati nĩgetha twaranĩrie nake atwĩrenete kũrathiĩ na mbere na Evans Asiba. Habari yako mwami? Ndĩrakena mũno, asante sana ũhoro waku. Naam, asante sana. Tulivyo katika eneo hili la Bahati ambapo wanafunzi na wazazi wa eneo hili wana sababu ya kutabasamu baada ya kupata ufadhili huo wa masomo, na sasa nitakuwa nikizungumza na pengine tu mbunge wa eneo hili atuambie pengine wanafunzi wangapi ambao wamenufaika, na vile vile pia niseme kwamba pesa ambazo zimetumika kwa wale wote ni pesa ngapi hivi, na moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na mbunge wa eneo hili. Pengine mheshimiwa tu njoo tusimamie hapa hivi, njoo tusimamie hapa tu ukianza kwa kujitambulisha. Mbunge atuambie pengine wanafunzi, mheshimiwa pengine ukianza kwa kujitambulisha tuambie wanafunzi wangapi wanapata ufadhili huu leo, na vile vile pia pesa ambazo zimetumika ni shilingi ngapi kwa jumla? Asante sana. Nĩ thengio mũno. Ũmũthĩ tũraheana basari ya andũ 7,000 gũthiĩ na igũrũ, na hau mbere-inĩ nĩ tũraheanĩte basari kwĩ form 1 ya andũ 2,000, na o gũtirithia hau nĩ tũronete nĩ tũrathire tũracaria partners arĩa maratũteithirie, tũrahota gũ-sponsor ciana iria citehotete 60, na tũrahota kuona ũteithio kuma Equity ya ciana 30, tũrahota kuona ũteithio kuma Family Bank ya ciana 5, na tũrahota kuona ũteithio kuma Kasamranji ya ciana ingĩ 5, na tũrahota kuona ũteithio ũngĩ kuma Family Bank ya ciana 5. Kwoguo kijumla aciari arĩa tũteithĩtie na partners aitũ ni more than 200, na ndĩna gĩkeno mũno na ngacokeria partners aitũ thengio mũno nĩ gũteithia aciari a Bahati. Hebu pengine tuambie hii leo wanafunzi ambao wanapata ni zaidi ya 7,000, ni shilingi ngapi ambazo wanapata, na kwa jumla pesa ambazo zinatumika kwa mradi huu pengine ni ngapi? Ũmũthĩ tũraheana basari mũndũ ũrĩa kona nini nĩ 2,000, arĩa mende arĩa angĩ me boarding nĩ 3,000, na arĩa me form 1 amwe nĩ arĩa me form 2 arĩa matahotete 5,000 o gũthiĩ ũguo na mbere, na tũgũtũmĩra shilingi milioni 30 ũmũthĩ nĩgetha tũhe ciana citũ. Ũrĩa ndĩrekire hĩndĩ ndacagũrirwo nĩ ndakorire gũkũ andũ matiheagwo basari
na uria guta kwagereire andu moyaga fomu magotha na ici nĩ mbeca cia mũingĩ na nĩ wega rĩrĩa twathurwo tukahingio uria twerire andu na niĩ njugĩte ngũhakikisha that ciana citũ ciothe iria ci nyũmba citarathoma aciari aya nĩ ndamanyitĩrĩra ciana ciothe cithome. Hebu pengine kama unaweza tuambia ni mpangilio gani uliotumia kuhakikisha kama umefikia wale wanafunzi wote wanaostahili, wale ambao wamekuwa na tatizo moja kutoenda shuleni pengine wote wamefikiwa, ni umetumia pengine mpango gani huo? Ura twekire twambire gutwara form tugithi o wodi na uria moe ate basari eno iraheano kuma thirikari-ini according to number cia wodi iria we nacio na according to the number of voters aria wewe yandikithĩirie aria me wodi-inĩ ĩyo. Koguo ithuĩ twahotire kuona basari iria turuteirwo nĩ thirikari nĩ ta million 32 so far na nitura actually 33 to be precise, million 33 nicio tuhotete ku release ro thirikari-ini. So twathire every ward andu makeihuria form na ndiraheire andu aria othe maraihuririe form na ni registered voters a bahati hatire mundu waka. Tupate tu kwa sekunde, we kama mzazi umenufaika na shilingi ngapi na mwanafunzi wako pengine ako katika kidato cha ngapi? Okay, mwana wakwa athomaga Elbagon Secondary, ni shukuru extra county na ni shukuru irarihwo mbeca nyingi moso tamwino ya mbere no ni ndithikite na muradi uyu umuthi niguo ngo receive bursary yakwa and I'm double sure tondu nituonete uria form 1s marekeirwo ona umuthi no egutuhe mbeca njega. Nituracokeria muheshimiwa witu ngatho ni undu wa umuthi ni tondu ni okire mashinani na gicagura committee members a represent every sublocation na nikio ahotete kufanikisha muradi uyu na akahota kuona ciana iria ciothe cirabatara mbeca ici. Umuthi ni turamucokeria ngatho. Basi mliomsikia wawili hao, mmoja akiwa mzazi ambaye amenufaika kutokana na mradi huu, vile vile pia mbunge wa eneo hili Irene na Njoki akizungumza tu. Hiyo ndio mseme kwamba pesa ambazo niseme kwamba hiyo ndio hundi ya pesa ambazo zitakuwa zikitumwa hii leo katika shule tofauti kuhakikisha kwamba wanafunzi walio katika shule hizo wamenufaika. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikirudisha kwako studio, mie Evans Asiba. Nĩwega mũno mũndũ ũgwĩtwo Evans Asiba ũrĩ mwena ũcio wa Nakuru nĩ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ makĩrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kũrĩa arutwo mekũheagwo mbeca cia basari. Atongoria a kanitha nĩ matũgĩrĩtie president nĩ kũigua mũgambo wao wĩgiĩ itua rĩa igoti rĩtũgĩru, na rĩu marauga atĩ hatirĩ bata wa mĩario ĩno na ndereti ĩno gũtwarithio na mbere, na kuona kana harĩ bata ndereti ĩno gũtwarithio na mbere kuona nĩguo mĩrũgamo ya itua rĩrĩ ĩrathiĩ na mbere kũhunja. Mwarĩki wa mohoro gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria makĩria. Mwe na kanitha oro mwe na ngwatanĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na maumĩrĩra ma mĩario yothe nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri nake akaruta mũrũgamo wake na ũrĩa ũndũire oro ũndũmwe na gũtũgĩria dini gũkũ bũrũri-inĩ, akauga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhĩmbĩrio na maũndũ marĩa mothe ndũrĩrĩ na ũndũire wa gũkũ bũrũri-inĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩheo gĩtĩo. Mũrũgamo ni muheane ni president. Hihi nywe mwita kanithari gutwarithia ndeto ino na ndereti ino na mbere ri niguo irahunjio makiria kana riu yagiririo ni gutigithirio na riu andu gukorwo mena muoroto wa maundu maria bururi wagirwo ni gukorwo githii na mbere namo? Ota uria mwiritwo rekwa ni Bishop James Muga na ni chairman wa Beura Credit United Association, na ni turacokeria president witu ngatho muno makiria nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na kanitha na karegana na ũhoro ũcio wa andũ a hũra ũmwe. No nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩkinyu rĩu atĩ maũndũ macio tondũ nĩ marĩtio nĩ president nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkinya mũico wamo, na
tugie no ndungiru tuko tukiarithia no kanitha tutigire magoti ni ngiuria riu andu a kanitha na andu aria othe metikitio horo cio na aria marire na makigana metikire gukinyia horo cio muico nigetha horo cio tutigire magoti na tucoke tutigire kinya bunge nigetha thie na mbere kundi twa support bunge muno ithie na mbere na gucaria njira iria cingihota kumenyekera kurumirirwo kuhitukira katiba itu nigetha uhoro ucio ndukae guthie na mbere thiini wa bururi no ni nguria ati hinda riri ikura kaurukura ingiuria ni president riu atuteithirie ta hunjia riu tuthie tukirimenyera bururi ungithie na mbere na tumenye uria tungihota guteithia bururi bururi wina ngaragu muno na ni ngiuria hunjia tafadhali twaje kuhoera mbura nigetha mbura yure nigetha bururi tugie na irio na tucoke turie president hinda-ini riri tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũtungatagira kanitha na ithuĩ tũtungatagira andu aingi thiini wa bururi wa Kenya atikire gutu support ithuĩ nigetha tumagare tugacarie kuri andu mahutite tondu tuna andu mararia mbugu aria angi mararia meri aria gutiri na irio thiini wa bururi riu tugucario njira cia kuhe andu itu irio tondu andu itu ni ahutu ona ciana ni rokera rucini guthie thukuru itari na kindu kinyairite ni undu wa ng'aragu ira bururi uyu koguo ni nguria hunjia riu ida ri ni twambe turugamie maundu macio tureke thirikari tirika maundu macio bunge na magoti na ithuĩ twiciria uria bururi riu ukumenyekana uria tungiheburirio thiini wa Kenya. Ni hindi njega ya kanitha gukorwo igitio na mugambo wayo guthikiririo. Ni Apostle Julius wa mbere twina kirigiriro kinene ni tondu muthamaki ni araigwa motaro ma atongoria a ndini na nio mehokeirwo ni Ngai andu a Kenya na tungigwa mugambo wa Ngai twina maciraniro ciothe cigitwo thiini wa Ngai ni kuhinga na tutiri na nganja president ni kuhota kuhingia ciraniro ciake mahinda maya Ngai amuhete. Njitagwo Bishop Ernest Gatito Mwangi. Ngwenda kuga ati kanitha ni unyitanite na kanitha ni kindu kimwe na thiini-ini wa kanitha thiini-ini witu kana thiini-ini wa uria tureciria ni ati makanitha mothe ni makunyitana ni tondu gutire kanitha ungienda uri uriku kana uriku andu matuike ni maguthira kana ni kugwa kana ni makurwara ni tondu wa ng'aragu koguo ndura ingihoya andu a makanitha mothe ni atiriri tunyitane naguo nduyu wa ng'aragu mbere itu ti uhoro wa president ti uhoro wa munini wake ti uhoro wa kiama giki kana uhoro wa kiama giki no uhoro wa ng'aragu kana uhoro wa mathina maria me thiini wa bururi ni mathina ma andu othe uhoro wa githomo kia CBC ni mathina ma andu othe na hindi iria mutaratara uyu uriagira no kinyanire ni andu othe a bururi marikorwo magirirwo na ni andu othe mari kenera undu uyu tondu undu uyu nduguka kuri mundu umwe na gutire mundu uri rugama augie atiriri nie ni wiki ndekirwo undu ucio oguo mugambo wa kanitha uraiguirwo ni atongoria a bururi ni ati ni gukorwo githikiririo hari woni wao maundu-ini mangi megie gutwarithia bururi na mbere handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nwega muno Charles Gikunga wa Kariuki ndu wa ripoti iyo yaku na tukima muno cio wa Kiambu na tuthi nginya kure muna Murang'a kure muthi wa World Engineering Day uria urakungwagirwo University ya Murang'a uratirihirwo arutwo a secondary hamwe na arutani ao ni maragire na kanya ga guthoma maundu matiganite megie uthunduri niguo irita njira ya kugaciria arutwo aingĩ mangenda guthoma mathomo ma science. Marikto mohoro gwitwo Victor Kinuthia rimwe no cio wa University ya Murang'a na ndia tunyitane nake na njira ya imwe kwa imwe nigetha atumenyithie atia kurathie na mbere mwe no cio wa Murang'a mundu gwitwo Victor Kinuthia. Thank you muno na ni motoguo wauga ni ati muthi wa uhigiriru wa uinjinia utiriheirwo guku university-ini ya Murang'a kuria arutwo a secondary itiganite gicigo-ini kia ubunge gia Kangema hamwe na arutani a thukuru itiganite makoretwo guku kahinda ga thiku igiri kuria marathomithio maundu matiganite megie uthunduri na ngwiciria ungirorera otoguo rona ni ukuona ni hindi mathomo maya marathie na mbere na mathomo maya marongoreirio gutigirira ati arutwo a secondary ni menda mathomo ma science kuona ti arutwo aingi makoretwo makienda mathomo ma science no ndikwenda kwaria muno ngwenda twaranirie na aria maratabania atabarire no ukwambiriria na ritwa riaku twire ni arutwo ariku marateithikana niki kiratumire mwicirie mwambiririe tabarire eno. Ritwa makwa ni Dr. Grace Wahinya ndi mwalimu thiini wa thukuru ino ya Murang'a University na muthenya wa umuthi twina arimu a cukuru cia sub county ciothe cia Murang'a University cia Murang'a County
na mokite guku ni tondu tukoretwo na program ino ya guthomithia arutwo kwenda uhoro wa sciences na nigetha subject ino ndigakorwo boring nikio murona ni turamaruta uria program ino yathira meguthi na mbere gutuanya subject ici itari boring na nikio murona activities cio irathi na mbere. Mbiriria tafarira ino ri tafarira ino twambiriirie mwaka wa 2020 koguo tukoretwo tukimitwarithia na mbere tukiruta arutwo no riu muthi ni arutani nigetha program ino yathira mahote gutwarithia undu ucio na mbere. Mwina mubango wa guthie macukuru-ini? Twina mubango wa guthie macukuru-ini ona kuona uria program ino thutha wa kumekira skills ya uria rathie na mbere thiini wa macukuru macio. Thank you muno. Njitikiria twaranirie na mundu ungi ukwambiriria na ritwa riaku twire wi guku university-ini ya Murang'a niki kicungagiriria arutwo aingi kumena mathomo ma science? Ni thengiũ muno ha maretwa njitagwo Professor Engineer Christopher Maina na guku ndi mwarimu Professor wa engineering shukuru ya engineering and technology na ndina gikeno ni ati umuthi ni muthenya turarongwira muthenya wa engineering day na twina arutani na turenda kumonia ati kiria mararutana ti kiumu na nigetha ona aria mararutwo mamenye science ti nyumu na ni kindu kina bata na kina openings nyingi cia mawira Kenya no turi. Ritana riaku kuri arutwo aria meciragia mathomo maya ni maritu? No njende kumera ti maritu tondu kwenda kindu na kwaga kwenda kindu ni choice ya mundu na mundu no ende kindu na erutanirie ehe bidii nigetha amenye kindu kiu nigetha ahote gugithoma kana gukimenya from the inside out ni undu ni kindu kingiruta ta makiona ta robot ikiruta wira ni kindu makuona ni kiramakenia na ni kindu kingihuthika thi no. Mathomo ma science makoragwo na mieke iriku hihi uhoro wa miako na maundu mariku mangi? Mathomo ma science no mahingure maundu maingi muno kuri uthomi wa thitima kuri wa gwaka nyumba kuri uthomi wa chemicals gwetwo chemical engineering kuri uthomi wa biomedical aria marutaga wira mathibitari-ini machine icio kwenda engineer kuri aria mararuta irio-ini industrialists na kwi maundu maingi muno tutingiuga mothe. Yes. Thank you muno. Njitikiria turikiririe na murutani umwe kuma riria tafarira ino yambiriirie hihi arutwo mateithikite atia hamwe na inyuĩ ta arutani? Okay, njitagwo Kang'ethe ndi mwarimu wa cukuru wa iritu wa Kibutha na mathomo maria maya kuma riria twambirie arimu ni mateithikite muno tondu umwe wao ni ndeithikite muno thomithagia ithomo ria geography na mathabu na ni turetana arimu othe to mwaka makorwo maria science kana makorwo maria mathabu kana ni mwarimu wothe wina wendi ucio wa gukuria ciana iheo ciao. Tukoretwo na ciana cia kuria Kangema sub county ya Kangema na ni makoretwo magiuka guku Murang'a University na Murang'a University no nyende kumacokeria ngatho muno tondu makoretwo makiheana mathomo maya na njira ya tuhu na gutiri kindu marihaga na ni mahotete gukorwo magithoma mathomo ma engineering mathomo ma mathabu mathomo ma all this we call them tunaita STEM subjects na kuma hindi yo ginya muthenya wa umuthi arimu ni mateithikite muno na turenda program ino ithie ginya kuria mashinani macukuru-ini nigetha mamiambiririe ihote gwikika thiini wa macukuru alafu ciana iria riu cieka wega na kuria magoka guku university magathoma mathomo maya to ni mathomo mega ma uthunduri na maundu macio mangi mothe. Arimu ni makoretwo makienda undu uyu tari umuthi tuma na engineer ira turari na World Engineering Day umuthi tuma na mathomo ma robotics na ni turona arimu magikenera mathomo macio agikorwo mwarimu ni arakenerera ri imurutwo nake agukenerera atia? Thank you muno gwiciria no igwa ria maundu maikaire na no akigwa ni tafarira itanyitwo gukorwo igithie igitwarithio na mbere mathukuru-ini nigetha arutwo aingi makorwo makihimbiria mathomo maya ma sciences kuigua ati no akigwa ataramu marauga ti arutwo aingi mendete mathomo maya na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiro kuma guku university-ini ya Murang'a county ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia gwicokerie mwaro.
na nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku kuma mwena ũcio wa Mũrang'a, na nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithano. Mohoro maya na mangĩ maingĩ na njĩra ndaya no na cihanda thaa mũgwanja gakuria cemania hĩndĩ ĩyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, tindia wega.